Nĩguo Ngai we mũtũnyamarũri, nĩ twagwĩta Ngai, twagwĩta mũtũnyamarũri, Ngai mũtũteithia, Ngai we mwathani ũtũhotanagĩra mbara ciothe, nĩ twagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkiuga wĩ Ngai mwĩhokeku, tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku tũgĩgwĩta mũnyamarũri, nĩ tondũ hau tũkinyĩte ti hinya kana kwĩrutanĩria gwitũ ĩndĩ nĩ tha ciaku mwathani nĩwe Ngai ũtũmĩte tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe Ngai ũtwarahũrĩte, nĩwe Jehova Ngai ũtũhete muoyo. We nĩwe Jehova kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe ihiga ritũ Jehova Ngai, we nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe ũteithio witũ Jehova Ngai. Hau tũkinyĩte kĩroko kĩa ũmũthĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Twagũtĩĩa mwathani, twakũinamĩrĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Jehova. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ona rungu rwa thĩ. Jehova Ngai, we nĩwe ũrathamaka. Twagwĩta Ngai mũtũnyamarũri, ĩ tondũ nĩguo Ngai tiga nĩwe ũkoretwo wĩ mwena witũ tũtingĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe mũtũgitĩri, we nĩwe mũtũmenyereri. Twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia mũkĩrogo ũcio wothe. Ngai we ũtũraga muoyo, twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia kĩroko kĩa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno. Jehova Ngai, twahoya hinya waku Ngai ũkorwo igũrũ ritũ, tũteithie Ngai no tũtongorie, twarĩrie mwathani, tũtungatĩre na njĩra ya mwanya. Nĩ tũgũthikĩrĩirie mwathani, tũhingũrĩte ngoro citũ kũrĩ we, matũ maitũ mwathani na meciria. Na rĩu Jehova Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũmwarahũra ona kũmũhe muoyo, na Jehova Ngai gũtũnengera ithenya rĩngĩ nĩgetha tũke mwathani tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we. Rĩu Jehova Ngai, tweneana moko-inĩ maku, tũkĩrathimwo na bũrũri witũ, bamĩrĩ citũ na kanitha waku mwathani, tũkĩhoerwo na kambuni ĩno ĩthiĩ na mbere gũtherema nĩ tondũ wa kũruta ithenya rĩaku Jehova. Twakũgoca Ngai na twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen and amen. Mwĩhoko wakwa wa kuona rũciũ, mũtui wa cira na kĩhooto, mũrata waku nowe, ĩtĩkĩra Ngai, ndũgũ ĩno itũ ĩtũre. Ngũgwĩta Ngai mũnyamarũri, mũgitĩri wa muoyo wakwa nowe Ngai, mũhatũri ndĩ hatĩka-inĩ nowe, ĩtĩkĩra Ngai, ĩtĩkĩra Ngai, ndũgũ ĩno itũ ĩtũre. Ngũgwĩta Ngai mũnyamarũri, mũgitĩri wa muoyo wakwa nowe Ngai, mũhatũri ndĩ hatĩka-inĩ nowe, ĩtĩkĩra Ngai, ĩtĩkĩra Ngai, ndũgũ ĩno itũ ĩtũre. Yes, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mũnyamarũri rũinĩtwo nĩ Virginia Sandala, rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 na ndagĩka 18 gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kabisa, thaa 10:19. Very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wakwa? Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũkaga nĩgetha twambararie Mwathani na makĩria tũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kuma metha-inĩ yake na kuma kanua-inĩ gake. Ngwĩra nyitwo ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Karibu sana thĩinĩ mũthĩ mweri-inĩ 12 Januari, mwaka no mwerũ. A very happy new year. Tũraugire mwaka ũyũ tũraũkũria Januari yathira. Karanja wa digital, tũranjĩria Januari ĩna thikũ 67, tũgũcikirĩrĩria ciothe nginya ithire, hatirĩ andũ tũrathiĩ. Yes, karibu sana. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Twĩ haha nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai na kũmwambararia na kũmũkumia na kũmũtĩĩa. Niĩ kĩrĩa ingĩenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ we warahũkĩte nĩ atĩ wa mbere, ambĩrĩria kwamba kũhe Ngai ngatho, kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wake na makĩria kĩheo kĩa muoyo. Gũtiramakania wokĩra ũhana atĩa, no ũkorwo wokĩra wĩ mũgurarie, no ũkorwo wokĩra ũtarĩ na mbia mũhuko, no ũkorwo wokĩra wĩ thibitarĩ, no ma nĩ atĩ nĩ warahũka wĩ muoyo. Kĩu nĩkĩo ndĩramaanisha atĩrĩrĩ, you are a candidate of hope, na koguo wĩkĩre hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtikũmakania wokĩrĩra wĩ mwena ũrĩkũ, no ũkorwo wokĩrĩra wĩ njera kana wĩ thero, gũtiramakania harĩa ũrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai na ndacenjagia, na nĩ kuga atĩ nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe mũthia. Tũrenda kũmũnengera ũgoci wothe kĩroko kĩa ũmũthĩ, na ndĩrenda gũkũria na gĩtĩo harĩa hothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ, kana wĩ ngari-inĩ, kana wĩ wĩra-inĩ, kana wĩ thibitarĩ, kana wĩ mũciĩ. Nĩ ndĩrenda gũkũria woe ndagĩka ciaku 5 tukwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tukũhũthĩra kanua gaku wega, rathĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩra Mwathani Jehova Ngai, we nĩwe mwĩhoko wakwa, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa. Ndũgetĩkĩre gũkira, ndũgetĩkĩre kũhĩtwo nĩ toro, nĩ tondũ caitani etereire ũhĩtwo nĩ toro nĩgetha ahande nyamũ ciĩtagwo thawani. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtigwĩtĩkĩra gũkira, nĩ tũkumbũra atĩ Ngai nĩ Ngai. Ambararia kanua gaku, thathaiya Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩna hau bedroom, no ngũrie tu ũcomoke ũke na gũkũ sitting room, turia maru maku mbere ya Ngai, ambĩrĩria kũmũthathaiya, ambĩrĩria kũmũtĩĩa, ambĩrĩria kũmũnengera ũgoci, ambĩrĩria kũmwambararia gatagatĩ-inĩ ga situation ĩyo yaku ĩrĩa mboriganĩrwo nĩyo. Ambĩrĩria kwamba kuona Ngai, ambĩrĩria kuona ũnene wa Jehova. Thathaiya Ngai, oya moko maku na igũrũ, ĩra Ngai wĩ mũtheru. Nĩ ndĩretĩkia kwĩna mũndũ ũracererwo nĩ Ngai tũkĩmũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩna mũndũ ũramũkĩra ũhonio wake rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩna mũndũ ũramũkĩra kĩama gĩake tũgĩthathaiya Ngai. Tũriganĩirwo nĩ marĩa mangĩ mothe tũgĩthathaiya Ngai ona tũkĩmũtĩĩa. Nĩ ngwenda tu ambararie Mwathani. Nĩ njũĩ kwĩna mũndũ ũrohorwo, kwĩna mũndũ ũrohorwo macegera kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũramũkĩra ũhonio wake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kwambararia Ngai na kũmũthathaiya, nĩ njũĩ kwĩna maũndũ manene marekĩka. There is power in worshiping the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship your name. Twagũtĩĩa Ngai, nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Gwa Kameme kau ka mũingĩ, thaa 10:24, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Twambe tũkorwo na morning glory, ndagĩka iria tũkoragwo nacio cia mbere, ndagĩka 30 cia gũthathaiya Ngai na kũmwambararia na kũmũtĩĩa. Haha nĩho tũriganagĩrĩria na tũgateanĩria maũndũ marĩa tũragerera, tũgateanĩria maũndũ marĩa tũrenda na marĩa tũrabatara, tũkamba tũkanengera Ngai ithenya rĩake, tũkamũthathaiya nĩ tondũ we nĩ Ngai na kĩu nĩkĩo arabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. A very good morning, thank you so much. Aranĩria naniĩ kũgerera 20014 na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook twĩ thĩinĩ wa PK Karite Original na Kameme FM Official. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ now the resident bishop is around, na nĩ arakĩrĩ bũrũri wa kũraya, na nĩ tũheagwo karũgano ka mũndũ wathire rũgendo na agĩtiga he andũ taranda. Rĩu nĩ agĩtũtigĩire taranda na Karanja. Karanja we akiuga gũtirĩ mũndũ ũkũgetha kũrĩa atarĩ, no niĩ ngĩonjorithia. Good morning, Bishop. Good morning, Karitei. Yes. Na happy new year. Happy New Year. Twĩine last year. Twĩrĩgene last year. Na tũgacokeria Ngai ngatho Ĩĩ. nĩ ũrĩa gĩtũteithĩtie na gũtũrathima. Ĩĩ, nĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku, Karitei. Ĩĩ. Ũguo kũrĩ tiguo gwabangĩtwo. He kairĩtu karanjĩrire enye God ni msuu. Atĩ atĩa? Atĩ God ni msuu, yani Ngai nĩ mũnene. Oh. Ũyũ nĩ Sheng. Njenye God. Karacemanirie nani karanjĩra. Karitei nĩ ngũ, ĩĩ, nĩ njũĩ harĩa warĩ, ĩĩ, enye God ni msuu. Rĩu angĩkorwo nĩwe umĩte heni ũrarĩ kũndũ gwĩtagwo Ohio. Ai, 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 Ohio. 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 Ona gũtirĩ kana atĩ gwĩtagwo. O ũrĩa kũrĩtwo bata nĩ atĩ ũrarĩ kũrĩa United States of America. Yes. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aingĩra thĩinĩ wa ũtungata wa mwathani, gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũtwara. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩgũtwara. Ndĩrakwĩra korwo wendagia makara, ĩ ũkĩrega ũtungata, kaĩ ũkĩrĩ o mwenda andũ ĩ. By the way, harĩa Mwendandũ ndaraga nguo hau. Ĩĩ. Na magwitũ heni rĩu ngathiĩ kũrĩa kwĩ mbia. One. Ngomira rĩu Mwendandũ. Rĩu Mwendandũ nĩ kũhoi itonga nguo mirimani. Nĩ magĩkinya mũbuto wa 100. Tondũ andũ a heni metagĩrĩra nguo cia kũheo. Andũ heni mũndũ ũrĩa wangũragĩra nĩ Johana. Ĩĩ. Johana nĩ angũragĩra mĩbuto ta 2. One. Thutha wa mĩeri ta 3. Na nĩ kũni encourage. Na nĩ gũgwĩkĩra hinya. Nĩ kũnjĩkĩra hinya atĩ ena bata naguo. We are here to encourage each other. Nĩ wega kũ encourage mũrũ wawa thĩinĩ wa haso yake. Nĩ angũragĩra mĩbuto ta 3 ũguo. Ĩĩ. Thutha wa mwaka. One. No, ti mĩeri 3, nĩ ta mwaka. Ta mwaka mũgima. Akanjĩkĩra hinya. Ĩĩ, ũcio narĩ mwega mũno. Ngacoka rĩu ngagĩthiĩ thoko ĩngĩ yarĩ ya kũrĩa gwetagwo Karangatha. Karangatha Kana no magũre. Mũkĩrũ. Kana kwa haraka. Kana kwa haraka. Acio no magũragũre. Ĩĩ, acio nĩ magũraga. Ngacoka ngagĩthiĩ engineer rĩrĩa ndona fair. Warĩhwo nĩ Johana. Ndarĩhwo nĩ Johana. Anyway, happy New Year. Karibu Kenya. Asante sana. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Where you are way. Wanyarirwo nĩ Karanja wa Nditũ. Aja kinya gũtĩra rĩ. Kũrĩa twagĩtĩra mũno. No Ngai no mwĩhokeku. Na mwathani akũnyitĩrĩire. Ngai no atũmenyereire. Habari ya Amerika. Rĩu nĩ kwega mũno kũrĩa Amerika. Yes, yes. Na nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ. Ĩĩ. Na ndĩmwĩre marĩtwa makwa, njĩtagwo Bishop Pipi Ngure. Yes. Na hunjagia na kanitha wa Hope of Life Family Church, Githurai 45. Na ũguo waria Karitĩ-inĩ, ndacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩguo, nĩguo. Tondũ ndireciiragia ũguo nĩguo kũrĩ, no ndacokia meciria makwa thutha, Yes, ndona ũrĩa yes. Ngai ekĩte Nĩguo, nĩguo. maũndũ ma kũgegania. Ĩĩ. Na nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie mũno Yes. nĩ andũ a kũrĩa Arizona. Arizona. Arizona, kũndũ gwĩtagwo Chandler. Ĩĩ, ndageithĩka Chandra. Ĩĩ, Ndahona Chandler nĩ nabu-inĩ. nene mũno, hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Mesa. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ kũrahiĩ gwĩtagwo Tucson Ĩĩ. kana Tucson, no gĩthomagwo Tucson, Ĩĩ. no nĩ Tucson. Okay. Ah, nĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Maricopa. Ĩĩ, acio nĩ megũkomba. Acio no tũhotane. Acio na bũrũri wa Kenya rĩ. No tũhotane tondũ Ithuĩ nĩ twendete tũkombo. Ithuĩ ngombo rĩ. Gũtirĩ twaikara ũguo. Ithuĩ andũ rarĩo mbia ũgacokia baadaye rĩ. One. Tũtiathũire. Tũngiuga nĩ andũ harakombwo na wĩna cio nĩ ũkombaga. Ĩĩ, aracio makoragwo ũrakomba mbia, ũrakomba mbia na wĩna mbeca. Na andũ akũra ningĩ kũndũ Yes. gwĩtagwo Georgia. Ĩĩ, Atlanta. Atlanta, Georgia. Nĩ twarĩ nao kũndũ gwa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Buvi. Yes. Na tũkĩrĩ na time njega mũno. Ĩĩ. Na ndĩrerwo ngoithie nĩ atumia metagwo Atlanta Queens. Oho. Atlanta Okay. Queens nĩ atumia marĩ thĩ yothe, Ĩĩ. no kũrĩa president wao arĩ akoragwo Georgia, Atlanta. President wao? President wao. Rĩu wa kĩama kĩu kĩa Kĩa Atlanta Queens. Atlanta Queens. Etagwo Lucy Gatua. Oh. Lucy Gatua nĩwe president, nake mũnini wake etagwo Mary Kang'ethe. Rĩu tũrakĩrĩ nao othe na andũ angĩ aingĩ mũno na atungatĩri aingĩ. Na twarĩ na gĩthomo kĩrĩa gĩa peacemakers. To peacemakers nĩ gĩthiĩte mũno. International. Mũno. Nĩ international. Nĩ andũ arĩa mohagĩra bũrũri wa Kenya me kũrĩa guothe marĩ. Na tũkũgĩa na anniversary na Thanksgiving itũ ya peacemakers. Na Ngai arogocwo, na arĩa marĩ gũkũ Kenya peacemakers ona no twakĩhoyaga hamwe nao. Na twakorwo twĩna ihinda rĩega. Na rĩu ningĩ ndĩrakora kanitha witũ nĩ mwega tondũ nĩ tũgonanĩte na leaders aigana ũna. Na ndĩrakĩmera nĩ ngũgĩũka gũkũ Karitei. Na maranjĩra ngũgeithie mũno mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ nĩ ndageithĩka mũno na nĩ maraneanĩire thogithi, tondũ kũu nĩ njũĩ nĩ kwĩ iria njega itarathira. Rĩu wega wakuo nĩ atĩ kwĩna thogithi iria nditũ, Ah, tondũ ĩni. kwĩna heho. Thaa ici kwĩna heho. Kwĩna heho. Heho nĩ nene mũno mũno, kwĩna snow. Na andũ acio no marakĩruta mawĩra mao. Very true. Koguo thogithi nĩ iria nditũ, koguo tũkĩenda iria cia mauthi. Tukĩrĩ nacio, nĩ tũrokĩ nacio. Kabisa. Na nä tå ratambå må no diaspora family, tå mwendete må no, na they are one of the greatest supporters a kwä gagå ra kä roho, nä tondå rä u kå rä a nä hä ndä mahũa-inĩ na nä tå rä na president å ngä, by the way. Ĩĩ, kuma o kå må rata wakwa må no etagwo Lily Richard. Lily Richard akoragwo kå rä a US na atongoragia kä ama gä tagwo Kwitu. Kwitu. Kenyan women, Kwitu, Kenyan women in the US. Wow, good. Kwitu. Ndamamenya acio, nĩ mũno. Ũcio nĩ president wa Kwitu, etagwo Lily Richard, mũtumia ndambũrĩte mũno, one of very brave women we have. In fact, ndamwĩra mũthenya ko tangĩũka na gũkũ, onokorwo no tũgũthure women rep Mũrũnyũ. Imagine atĩ Mũrũnyũ. Yeah, ni kũrakora mami gũkorwo mũtongoretie. Lily Richard, we really value you so much. Na ngeithi nyingĩ ona mũthikĩrĩria nĩ akĩamũkĩre ngeithi kuma America. Ĩ, kuma America. Ndĩna ngeithi nyingĩ mũno kuma bũrũri ũcio, na nĩ bũrũri mwega. Na ndĩramatũraga kuo andũ aitũ, kwa njĩra ya Kenyans, nĩ andũ marĩ ngwatanĩro nene mũno. Mũno mũno mũno. Andũ Mũno. mendanĩte kuo. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo tũrarĩ hamwe nao. Na Ngai ũramarathima nĩ ũndũ wa Connie Host na Francis Daisy na kanitha wothe wa Emmanuel Deliverance Church kũrĩa Chandra. Ngai aromarathima mũno. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kanitha witũ, nĩ ũndũ wa kũnjohora thiĩ ngatungate kanitha wa Hope of Life. Ah, na mũtumia wakwa Isabel, nĩ ũndũ wa gũkĩnjohora na gũthiĩ gũtungata na kũu, na leaders a kanitha witũ. Ona gũkwĩhokera rĩrĩ. Na kũnjĩhokera thabarĩ ĩyo. Na kũnjĩhokera atĩ nĩ ngũthiĩ na njoke. Yes, tondũ no ũthiĩ kũu wone wamwandĩkĩra ka message, ũmwĩre, "Due to unavoidable circumstance." Nĩ kwarema gũcoka. Ndikũhota gũcoka ihinda rĩrĩ. Ihinda rĩrĩ. Atĩ reke njikare tu mĩaka 10. Ĩĩ. Na Ngai witũ nĩwe gũkũririkana. Anyway, thank you so much na karibu. Na mami witũ, by the way, na nĩ agũthikagĩrĩria mũno. Mũno, ũcio nĩ fan wakwa wa mũnene mũno mũno mũno. Ai, mami nĩ agũthikagĩrĩria mũno Karite. Etagwo nyina wa Bishop kana nyina wa Mũcai kana nyina wa Bishop Gure. Ah, arĩ kũrĩa Mwĩhoko. Ngai aromũrathima. Na ngakĩgoca Ngai mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you so very much. Na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ na Karanja wa Digital, Ngai nĩ akoretwo e mwĩhokeku, nĩ twarũgire mwaka o wega. Wow, good. Na rĩu nĩ ithuĩ aya, Ngai no aratũtongoria na Ngai nĩ aratũheire kĩĩranĩro atĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Amen. Na nĩ egũtũnyita na guoko gwake. Noguo noguo tũngĩenda gũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria na kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria ti Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩkinya handũ atũtige, no we umire njĩra ciake, no we ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Na koguo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku we ũratũthikĩrĩria kũgerera 20014 na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya PK Karite Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gwĩkĩrana hinya. Na gĩtũmi gĩa gũka haha rũcinĩ nĩ twĩkĩrane hinya, Bishop. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ. He ndĩrarĩira na ndĩrakora mũthikabu wĩ hau thĩinĩ wa mathiko. Na nĩ aratũtemire mũno, tondũ nĩ ngwenda kũmenyithio na hunjia, rekei tũmĩrĩrie andũ ethĩ, rekei tũtige gũ-condemn, rekei tũtige gospel ya gũ-condemn, gũ-personalize gospel. Tondũ kanitha tũrabatara andũ mekũmĩrĩrio. Kanitha yũkaga andũ agurarie, andũ mena maruo, andũ marabatara mwĩhoko. Andũ marabatara gwĩkĩrwo hinya. Ĩĩ, rĩu wacoka ũgĩũke rĩu wĩre irĩtu inyuĩ tondũ mũinagia hips gũkũ nĩ mũgakua. Ngai wa matu-inĩ. Rĩu rĩ, wakĩmaririkania ũrĩa maragĩkua na matirĩ maratũra. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Karitei. Andũ marabatara kũiguĩrwo tha mũno. Very true. Kwĩna mathĩna maingĩ. Thengia kuona mĩĩrĩ ya andũ, okay, thengia kuona ona mwĩrĩ mũndũ ũrĩa ahana, kana nĩ maitho, kana nĩ magũrũ, kana nĩ hips icio mũndũ ũcio arakiugire. One. Mũndũ nĩ arabatara kwarĩrio na gũikario thĩ, ambĩrĩrie kwarĩrio na aheo ciugo cia mwĩhoko. That is it. Okay, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acenjie ti kũmũkũma. Aca. Aca, nĩ gũikara nake thĩ mũkarizon. Tondũ na Bible akiuga atĩrĩ, "Ũkai tũcire," nĩguo Jehova ekuga. Ĩĩ, nĩ ma. Ngai ndaranagenia andũ. Ĩĩ, In ndaramanagenia. fact, Ngai agĩkwĩra ũke tũcire, we wĩ mũndũ Wĩre mũndũ we mũtigũcira weterera mwaki. Ehe. No, it can't happen. Tondũ rĩrĩ karitĩi, na ndanjĩrĩ gwĩciria kũrĩa ũrarĩ, tondũ ndĩramenya injiri kũrĩa yumĩte. No rĩu ũhoro ũyũ karitĩi nĩ atĩrĩrĩ, ona Ngai nĩ arorire Kaini akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Nĩguo. Akĩmũthaitha mũno, akĩmwĩra mũndũ gwĩtwo Kaini, nĩ ũreka ũru, One. nĩ ũreka wega nĩ kũrakara. Ĩĩ. Nĩ ũreka wega. Aca, in fact Ngai aramũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrona ta wĩka ũrĩa Nĩ ũrona ta kwagĩrĩire? weka ũrĩa kwagĩrĩire? Ĩĩ, Kaini. Wĩhia ũrĩ o mũromo-inĩ. Arageria kũmwarĩria ndakae gũkĩra, Ĩĩ, nĩguo. tondũ Ngai nĩonaga Kaini no akire. Ĩĩ, nĩguo. Akĩambĩrĩria kũmwarĩria nĩgetha maiguane. Acoka oraga mũrũ wa nyina rĩ, Ngai amũririe atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa eha? Ndokire atĩ na ciugo cia kũmũthinĩkania. Aca. Amũririe wega, mũrũ wa nyũkwa rĩ, eha? Ndaramwĩra ĩhĩ, we nĩwe ũraganĩte, ĩ we gakĩ Ũgakua mandĩ. Ũgakua mandĩ. Na no gũkũherithia. No Kaini nĩ ũndũ wa gũtũrĩka gwake, nĩkĩo gĩatũmire Ngai arakare. In fact Ngai aroria Kaini atĩrĩrĩ, korwo nĩ wĩkire ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, onawe no ũiguĩrwo tha. Kũĩ ĩko nĩ wĩkire ũrĩa kwagĩrĩire, no ũngĩka kuma na thĩna, githĩ tiwe wĩkire ũrĩa gũtagĩrĩire? Ngai nĩ kũmwarĩria aramwarĩria. Na nĩ ũramenya kinya mũndũ ũgwĩtwo Adamu, tũngĩrutia hau, mũndũ ũgwĩtwo Adamu mena mũtumia wake mehia, kĩrĩa gĩatũmire Ngai amaingate nĩ kwaga kwĩnyihia. Ĩĩ, nĩ ma. Tondũ Ngai okire akĩũria mũndũ atĩrĩrĩ, ũgwĩtwo Adamu, wĩhithĩte ha? Wĩha? Wĩku? Wĩha? Tondũ Ngai arenda macire. Wĩha mũndũ? Ndiũĩ kana waiguĩte kĩbindi kĩarĩ ho, kĩbindi kĩarĩ ho gĩa tene. Mũndũ athiaga hau thĩiniĩ akĩaria redio-inĩ, akwaria akauga, ĩĩ nĩ twathomaga na mũndũ wĩtagwo Star, Wathire wa kũrĩa kwa kũ? Moro wa Kanyua, ulienda wapi? Ona we mũthenya ndĩrorĩtie Facebook, ndoria atĩrĩrĩ, deskmate waku rĩ, athire kũ? Athire kũ? Ũngĩ aracokia rauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ Sir John. Atĩ Aya. atĩ atũraga sausage na matumbĩ Gĩthũrai. Aya. Ati anafanya upasuaji wa mayai na sausage By the Gĩthũrai. way, Karĩtĩ, no wende kũmenya mũndũ twathoma nake kũrĩa atũraga. Nĩguo? Okay? Nake Ngai aroka kũmũrora, aramũria mũndũ, mũndũ wĩha? Wĩku? Wĩhithĩte ha? Twaranĩrie. Mũndũ nake arauga atĩrĩ, tũmenye nĩ twehia ĩ, twehitha. Ngai akĩmũria atĩrĩrĩ, o ati rũgano rũu ndĩrenda kũmenya. Aca. Ndĩrenda kũmenya harĩa ũrĩ. Ĩĩ. Ti ta ũrĩa weka. Ĩĩ, ti ta ũrĩa weka, ndĩrenda kũmenya harĩa ũrĩ. Ndĩrenda kũmenya harĩa ũrĩ. Nĩgetha njũke twaranĩrie. Agĩcoka akĩmũria atĩ, kaĩ wĩkire atĩa? Kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa? Tondũ kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũyũ ũrĩ, no nginya harĩ ũndũ wĩkĩte. Hena gĩtũmi kĩiganu. Tondũ kwanja nĩ augire atĩ twĩonire twĩ njaga twaumĩra. Hau nĩho Ngai amenyeire. Akĩmenya atĩrĩrĩ, oh, kaĩ ũrĩire? Nake Adamu akiuga atĩrĩrĩ, we, ka atarĩ mũtumia ũrĩa waheire. Ona ndaretĩkĩra mahĩtia. Aca. No ndaragwa. Ka atarĩ na Ngai oka nĩgetha ma reason. Maranĩrie. Ngai oka maranĩrie harĩa harĩa mekũrutia ndeto ĩno. Handũ mũndũ enyihie, ere Ngai ndĩ haha na nĩ njĩhĩtie. Kĩ Daudi. Kĩ Daudi. Atĩ wĩhia wakwa nĩ mũingĩ. Ona arĩa manjĩrire no ehia. Ona ndaciarirwo mehia-inĩ. Ona ndaciarirwo mehia-inĩ, ona ndũraga njĩhagia. Ta mũini wa rwĩmbo inĩ akiuga atĩ kuma ũnini-inĩ wakwa, ndũraga njĩkaga ũru. Ngai nĩguo arenda mũndũ ũragwa. Mũndũ ũranyiha. Mũndũ ũranyiha. Mwaranĩrie. Mwaranĩrie nake mũ reason nĩgetha one, tondũ Daudi augaga atĩrĩrĩ, atĩ thambia rĩu na mũthombi waku. Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ĩtarĩ gĩko. Nĩguo. Rĩu imagine mũndũ akinyĩte kĩrathi gĩa kuga rĩu nĩ ndamenya thĩna wakwa. Rĩu thĩna wakwa nĩ ngoro. Thĩna wakwa nĩ ngoro. Na rĩu kũra ĩno. Na kiugo kĩu waria, waria exact words. O iria ndungata ya Ngai Apostle Teresia ĩrarire, aikarĩire o hau. Arathomire ciugo icio thĩinĩ wa Thaburi. Ndiũĩ kana 30 kana 50 na kĩndũ. Daudi akĩra Mwathani, mehia maingĩ makwa nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ. Ĩĩ, kwanja nginya kwĩ andũ arera Mwathani, niĩ nginya ngũciarwo rĩ, ona ũkĩũĩ. Ĩĩ, ndiaciarirwo wega. Ndaciarirwo waganu-inĩ. Ĩni. Na ndũraga njĩhagia. Mũini wa rwĩmbo akonire nake augire atĩrĩrĩ, atĩ ndũraga njĩkaga ũru, ndĩ mwĩhia ona wanyona. Nĩguo. Ndĩ mwĩhia kuma ũnini-inĩ wakwa. Oh, yes. Ndũraga njĩkaga ũru. Ĩma nĩguo. Okay? Na ndiagĩrĩirwo kwanja nĩ gũtũra. Aca. Okay? Mũndũ kwĩnyihia na kuona waganu wake. Mũndũ ũgwĩtwo Kaini rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ, akĩũria kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa, akiuga ĩĩ nĩ mũtumia ũrĩa waheire. Akĩanjia blame. One. Okay? Thutha ũcio rĩ, nake mũtumia akĩũrio. Ĩ tondũ ciana wagĩtwarwo kũrĩ we. Akĩũrio nĩkĩ we mama gũthire. Ĩĩ, akĩoyerera korathi ya rwĩmbo. Akĩarera ningĩ korathi o ĩrĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, ndũĩ ningĩ Ĩĩ. nĩ nyamũ ĩno. Ĩĩ, nĩ nyoka. Nĩ nyoka ĩkĩhenirie. Ĩĩ. Nyua kainima na ũndũ. Ona nĩyo yoka ya ndarĩria. Rĩu ndakiuga atĩrĩrĩ, akĩona ningĩ ngĩiguĩra cama. Na nĩ ũramenya mũtumia ũyũ ena mahĩtia manene mũno. Tondũ mahĩtia ma mbere nĩ kwamba kũrĩa atorĩtie mũthuri. Nĩ ũru mũno. Kwanja mararĩa na nyoka. Ah. Ona ndanauga hena nĩ wega kwĩra mũrata waku. Ĩni. Nĩ andũ arĩa rĩrĩ, nĩ andũ arĩa makwĩhithaga nĩgetha mambe matonge. One. Rĩu yoka macemanagia nao na gũkũ mbere ũrigagwo Ngai waregire kũnjĩra nĩkĩ mona arĩ tũkiumĩra. He mũthuri mũrata wakwa ĩ. Aiguire hena handũ hatwarwo mbeca. Atĩ nĩgetha iciare. Akarĩhagwo o mũico wa mweri cikongererekaga. Ngĩmwĩra mũthuri tiga gwĩka ũguo ĩ. We ndũgatware kĩndũ. Akĩnjĩra ĩhĩ njĩka wega ona tiga gũtinda ũkĩnjĩra ndige kũiga nyonia nĩ ha. Ona we ndũgathiĩ. Nyonia nĩ ha ũnyonererie ũguo. Hau ndĩrenda ũnjĩrĩre. Rĩu rĩ nĩ twagĩthire nake ngĩmũtwara. Akĩiga mbeca. Rĩu nani akĩnjarĩria ngĩiga. Yes. Okay, no ndĩramenya ngĩmwĩra nĩ ciora. Na ũtigaciona rĩngĩ. No thutha ũcio akĩnjĩhitha, agĩtwara ingĩ nyingĩ nĩgetha agatonga itoĩ. Akiuga we ngure. Thutha wa mweri ũmwe, kĩama kĩrĩa itoĩ kana nĩ kĩama kana nĩ kĩ, tweragwo nĩ investment, ikĩgwa. One. Agĩthĩna nĩguo gakũnjĩra atĩrĩrĩ. Yes. Nĩ ũĩ nĩ ndaigĩte ingĩ. Nĩ ndacokete kuo maita maigana ũna. Twendaga gũtonga angĩre. Okay? Yes. Nĩ wega kũrora mũno. Ũgĩka ũndũ kaba kũmenyithia mũndũ hena ũndũ ũreka. Especially mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩ nake nyũmba. Tiga kũmwĩhithĩra. Ĩra mũtumia, he kaũndũ ndĩreka. Ũguo kũmwĩhithĩrĩra no caitani ekũingĩrĩra. No caitani ekũingĩrĩra. Akĩhitha mũthuri wake agĩthiĩ akĩrĩa itunda. Yes. Na ndere mũthuri nĩ ararĩa. Kwanja amũtwarire rĩ nuthu. Mũthuri nake rĩ. Mũthuri nake kwetwo nĩ cia mama rĩ. Mũthuri nake ona ndegwĩciria. Mũthuri nake ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai. Nĩ gũkũmbanio. Kũnyitwo tĩri ũguo na cong'e inyitanĩte pa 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 gwĩkĩrwo mĩrukĩ pu. Akĩrũgama kĩmũndũ ũguo kĩna hinya. Ndarĩ mathĩna. Ĩĩ no ũrĩa rĩrwo. Nĩ mũtumia nona athire agĩthondekerwo Bible yugaga Ngai athire agĩ fashion. A woman was fashioned. Atĩrĩrĩ, nĩ gũthondekirwo, nĩ kũdesignwo. Kũdesignwo. Mũtumia ndarĩ ithe na atumia arĩa marathikĩrĩria Ngai ũramarathima. Ngai ũrathima atumia. Wona makĩhĩtũka tũkĩhũgũra rĩ. Yes. Mũtikanecirie tũtihũgũraga nĩkĩ. Nĩ gũthondekwo athondekirwo. In fact, Ngai mathire na magĩikara thĩ kũdesign rũbaru. Rũbaru. Nĩwona? We. Nĩkĩo rĩngĩ kũgũrũ kwa mũthuri wonaga ũrĩa kũhana na kwa mũtumia ũrĩa kũhana, ũkona magũrũ macio nĩ maita merĩ. Yes. Tondũ ona kũgũrũ kũngĩtinio kũigwo harĩa, kwĩrwo kũrĩa, uga nĩ kwao. Gũkũ nĩ kwao. Ona ndwara tu cia moko. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Karanja wa Nditũ angĩiga guoko haha, gũcomorwo handũ kwĩika. Na mũthoni wa kĩrumba acomore guoko. Ah, no. No uge gũkũ gũkũ kwa mũndũ. Is this a human being? Tondũ mũndũ akĩnyitirwo ũguo akĩhũrithanio nĩ Ngai na tĩri akĩũmbwo agĩkĩrwo mĩrukĩ, but a woman was fashioned. Rĩu rĩ, point itũ yuma atĩrĩrĩ, Ngai we mwene one Ngai arenda twaranĩrie, arenda andũ maranĩrie, arenda andũ ndaratũ condemn. Na nona mũndũ gwĩtwo Kaini, Kaini nake arera Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ mũmenyereri. Ararĩria nginya Ngai ũru. Imagine. Ai. Ararĩria Ngai ũrĩa wĩtagwo Elohim. Ngai ũrĩa wĩtagwo El Shaddai, Jehovah Nisi. Ũkamũcinũra. Ũkamũcinũra. Arĩa wĩtagwo atĩ Ngai akĩona amwarĩrie ũru. Kaini. We. Ũkorwo kameme kamwe rĩu thaa ikũmi ĩhĩtũkĩtie na ndagĩka 44 tũkuga kanitha-inĩ ti kũndũ gwa gũkondemwo andũ, reke atungatĩri arĩa me kũu especially kũrĩa icagi-inĩ. Tigai gũkondem, nĩkĩo ũrakora rĩmwe kanitha ndĩrĩ na mĩyuthi nĩ tondũ wa gũkorwo rĩu nĩ injiri nĩ ĩkorirwo too harsh. Na rĩu rĩ tũtikwenda kuga atĩ nĩ tũkwenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo self righteous. Andũ matige kuona atĩ thingu ũyũ nĩ kũheo tũhetwo nĩ mwathani. Na nĩ Ngai ũtũteithĩtie, agatũhingũra tu maitho. Nĩ ũndũ Ũndũ tu wa wega wake, by the grace of God. Very true. Ona ithuĩ tũmenyete, reke twarĩrie andũ na njĩra njega, tũtige gũikia andũ gwa caitani. Mahinda ma gũte andũ matirĩ marakinya, andũ matirĩ maikio kwa ngoma. Tuonie andũ wendo. Reke tuone andũ wendo. Ngai nĩ wendo. Tondũ Ngai nĩ wendo. Ona Jesu nĩ endanire. Okay. Ona Jesu mũtharaba-inĩ arera mũici atĩrĩrĩ, ũmũthĩ, ũmũthĩ harĩa ngũkorwo nĩho ngũkorwo. Na nĩ mũici. Na nĩ mũitũ, ona koiyĩte nginya Jesu. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Mĩrimũ nĩ ũmĩhoreretie, nĩ thengiũ, tiga nĩwe tũngĩrĩ kaburi, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Oi, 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 oi. Whoa, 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 whoa. Biacara nyingĩ nĩ icokete, nĩ thengiũ, kũrĩa kũinge gũkahingũrwo, nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ. Ngoma roigĩte nĩ tũgũthira, nĩ thengiũ, ũroiga nĩ tũgũtũra muoyo, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ kuma ũrĩkũ-inĩ wa Ĩ nĩ matũrauga nĩ thengiũ Ngai. Etagwo Charles Wachira kana Mwĩgitio. Ĩ agĩtũrehera rwĩmbo rwega mũno rũretwo nĩ thengiũ Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro thĩinĩ, tũrauga nĩ thengiũ nĩ tondũ tiga nĩwe mwathani tũtingĩkĩrĩ haha. Na rĩu nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio o yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, nĩyo K24 Plus app. Ĩ, nĩ ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgathiĩ na mbere gũkenera ũtungata wa K24 Plus app, nĩ tondũ hiyo ndio app peke yake kabisa. Tũgĩthiĩ na mbere, ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ we wa ũrathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na we ũratũrora thĩinĩ wa Facebook. Thank you so very much. A very good morning. Yes, gũikaire ũguo moko-inĩ ma Karanja wa digital na ngorwo ngĩgũtambũra we ũratwandĩkĩra kũrĩa ndũmĩrĩri kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya Kabebe TV Kenya. Nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩona nĩ ana me kũrĩa ũguo, nĩgetha ngorwo ngĩmatambũra wakamũira tũgĩthiĩ na mbere gũkĩ hingũrĩra maandĩko ma Ngai, nĩgetha tũgĩthomerwo kiugo kĩa Mwathani. Njoroge Kaimenyi mekanĩka kũrĩa mwena wa Thĩka, asante sana. My brother Sky arorete kũrĩa thoko ya Marigiti, asante. No mũrendia waru, brother, ngĩthĩria aruti na onjoria othe a kũrĩa Marigiti, ũmere Ngai amarathime na mahe mũthenya mwega. Mũndũ gwĩtwo Mũkorogo John wa Elementaita Mĩrĩgathanga arauga mũrĩega PK na mũhunjia, God bless you so much. Esther Kabiro ekũrĩa mũndũ kũndũ gwĩtagwo Thĩndĩgua. Nake Ani Mutebas arauga, "PK, ngeithia Bishop mũno." Koigeshani arauga, "Morning PK, ndio naingia online church yetu, tuning in from Seattle." Kana nĩ Seattle, waiting for blessings na motivation. Thank you so very much, Koigeshane. Ngai athiĩ na mbere gũkwaramĩria mĩhaka na gũgĩka maũndũ mega na ũngĩthĩria andũ othe a Seattle. Ĩĩ, na no ndĩcera nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩningĩrĩria njũke njere, no ngaigua ihinda ti ikinyu. Nĩ ngũka. Ndona bĩa na no mũtũme bĩa ndĩmĩrĩe. Susan Mwangi na Mashosho Junior Waweru Maina, Susan Teresia Kiarie, thank you so very much. Kure mwana wa Mushadha. Paul Jatelo, good morning, thank you so much, you are a wonderful man, God bless you na Mungu aendelee kukuinua, my brother. Sarafina Kinyajui, God is good. Mwagi Sofia kure Kagemina, Susan, God's favorite Suzy Elizabeth Wanja nake akoragwo kũrĩa mwena wa Seattle, thank you so very much. Elizabeth Maje na Sherede witũ wa kũrĩa mwena wa Saudi Arabia, kũndũ gwĩtagwo Riyadh, etagwo mwarĩ wa Kĩhiti. A very good morning. Philip Kamawazi, ma thank you so very much. Esther Kabiru na Gladys Kimani, Ngugi wa Njoroge kana Ngugi wa Molo Line, thank you so very much. Wabui Jimmy, habari ya Kasarani mama, thank you so much. Migwe Sira Kim na mũndũ gwĩtwo Monica K Music. Monica K Music akoragwo US. Aha, Monica. Ndio akoragwo state ĩrĩkũ? No ĩkũu. Ĩĩ, ĩtagwo Monica K Music na nĩ jeshi nene mũno ya kũrĩa mwena wa diaspora. Mary Apollo akoragwo United Kingdom na nĩ mũini. UK. Ĩĩ, UK. Wonderful, very wonderful couple, na nĩ andũ makoretwo na kĩrathi mũno. Na ũmũthĩ tuma tũkorwo na, ũmũthĩ nĩ Wednesday, tuma tũkorwo na mwanake wĩtagwo DJ Preacher. Na DJ Preacher ndiũĩ kana nĩ gũcererwo agĩcereirwo kana nĩ athire kũ, tondũ nĩ tũradicaidire ũndũ ũmwe, tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta kanitha ũyũ wa kwĩgagũra kĩroho nĩ tũtambũrĩte mũno, nĩ tũtambũrĩte mũno athikĩrĩria aitũ a diaspora, na nĩ kũrĩ na ini kũu me kũu. Nĩ kũrĩ na ini me kũu diaspora mainĩte nyĩmbo, na rĩmwe tondũ wa gũkorwo me haraihu mũno na ithuĩ kana gũgakorwo matarĩ hakuhĩ, rĩu ũgakora nyĩmbo ciao nĩ ciraga gũkorwo cigĩthakwo. Rĩu DJ Preacher, tondũ nĩ akĩciũĩ, ndiũ kana gĩikaraga kũu kana no mtandao, nĩagatwĩra. Rĩu tũrĩkoragwo tũgĩthuthuria na gũthaka na gũthũrima na gũkorwo tũkĩmahe platform aini kuma kũrĩa diaspora. Kwĩna aini aingĩ mũno na nĩ njemanĩtie na aini acio, ona angĩ mareyũkĩrĩria na mena nyĩmbo thaka. Mũno mũno. Thaka mũno. Akina Msokei. Ĩni. Okay. Na aingĩ mũno me kũu diaspora, na andũ acio tũbatiĩ kũigua kĩrĩa mareka, Yĩni. Tondũ nĩ andũ aitũ, nĩ andũ mena iheo, na ona me kũu, tondũ andũ acio marũgamaga na magatetera atĩ nĩ Kenyans. Mũndũ angĩkana bũrũri wao, na ona athiĩ America no arathiĩ na mbere kũria kĩheo gĩake na kũina, na akaga kũina na Gĩthũngũ, akaina na Gĩkũyũ. Hey, nĩ ũndũ ũcio nĩ mũnene mũno. Yĩni, na akaga gũkuo nĩ gũkorwo nĩona ndĩgũkorwo ũgĩcoka rĩ, ũgũkorwo ũgĩtwĩra, "You, this was current digital thing, yo." Eh, by the way, ira ndirĩte ngĩbundithio Gĩkũyũ. Ira mũthenya mũgima rĩ, Ũrabundithio Gĩkũyũ? No Gĩkũyũ ndĩrabundithagio. Nama nĩ ũndũ wa gũkorwo ũthiĩte wiki ĩmwe America. Oh, thank you so very much, Wanjikũ wa Apollo. Ndĩmwĩta Mary Apollo na kana Wanjikũ wa Apollo, kũrĩa mwena wa United Kingdom. Waku Ngai, ndahoya Ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Kabisa, thayũ wa Ngai nĩguo tũrahoya ona kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere kũrathĩra mũthenya ũyũ, tũretie thayũ wa Mwathani na tũgakĩra Ngai agĩthiĩ na mbere gũtũhe thayũ, tondũ thayũ nĩguo tũrabatara. Kwĩna mũndũ ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ mũno kana ũtonga mũingĩ no akorwo atarĩ na thayũ. Na kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩtangĩheo nĩ mũndũ, na kĩrĩa gĩtangĩgũrĩka nĩ thayũ wa ngoro. Na nĩtwarathĩirie ũhoro ũcio wa Christmas, ũkĩririkana, oro haha, tũkĩra andũ Christmas no ũrĩe, no ũnyue, no kĩndũ kĩrĩa kĩa goro mũno ona mũndũ arũgia mwaka Ĩĩ nĩguo. nĩ Ngai akũhe thayũ. Ĩĩ nĩ ma. Tondũ ũngĩaga thayũ, ona irio itirĩ cama. Ũngĩaga thayũ, mũtũrĩre waku nĩ wathũkana. Ona wĩna nguo njerũ, mũndũ ũtarĩ thayũ, ihanaga ta tarĩ mathogothanio ekĩrĩte. Koguo thayũ nĩ kĩndũ kĩega mũno, Karitei. Very true. Kĩu nĩkĩo tũrahoya, na ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Waithaka M arauga thayũ, na ngacokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Kinyanjui na Lydia wa Comply. Lydia akoragwo kũrĩa mzee wa nyama. Very good morning, my sister. Ngai athiĩ na mbere gũgwĩka wega. Timothy ũyũ nake nĩ wa Kĩnangobu, etagwo Timothy Thiong'o, koragwo kũndũ gwĩtagwo Menyeki Olkalao, na akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Jiri B, asante sana, na my brother wĩtagwo Njoroge James, mũthuri wa kanitha ũyũ, thank you mũno, na gĩthua koine wa Kamacaria nake akĩrĩ o kuo. Ũyũ ũranjĩra ũyũ nĩ wa Mso from Huruma harĩa gwa Cibũ. Arauga nĩ mũratũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Pastor Njagi nake akoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Arauga the word of God renews your strength. It reveals you the great secrets and it reminds you who you are in Christ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ kĩrathiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya mwerũ na gũtũguũrĩria ũnene na hitho nyingĩ na nene na gũtũririkania ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amina. Thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo yaku, 20014 nĩho ngũkorwo ngĩng'ethera. Thank you so very much, Reremboka Heroes. Mko vipi? Mary Hope nĩndĩrakuona, na wa Chris wa Deco, Aduta wa Gesha mwana Viji Kim, Agi Samuel na Geige. Ũikaranagia naniĩ ndĩ ũmatho-inĩ, na rĩrĩa ndĩ thabarĩ-inĩ ũmenyerere, na thugundĩro marĩa moru ũngitagĩre, ũmenyereri waku Ngai nĩguo ndahoya. Yumagara ndahoya. Thayũ kiumaga. Waku Ngai. Thayũ. Nĩguo. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na irathimo ciaku. Ngĩhũndũka ndahoya thayũ. Thayũ na ngĩhũndũka, thayũ nĩguo ndahoya. Etagwo Waithaka M, rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Thayũ, rũgĩtũkinyĩria wega thaa 10 na ndagĩka 59 na sekunde cirorete, nĩgetha tũkĩrũge ithaa rĩrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. He is a faithful God. Noguo nĩguo njugaga o rũcinĩ atĩ tiga nĩ wĩhokeku wa Ngai, ithuĩ tũtingĩonekanĩte. Kĩrĩa gĩothe tũhana, ũrĩa wothe tũhana, kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo, marĩtwa mothe twĩ namo, riri wothe twĩ naguo, wĩra tũngĩkorwo naguo, mbeca, indo, nĩ Ngai ũtũhete, nĩ tha cia Ngai tũmĩte tũkorwo twĩ kuo. Na koguo tũkaga o kĩroko kũmũnengera. ũgoci na kũmwambararia, na twathiĩ na mbere kũmwambararia nake akĩguũranĩria kũrĩ ithuĩ, agatwĩmenyithia makĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ ciĩhanda wega thaa 11. Kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Kabisa, tũgĩthiĩ na mbere twĩna ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure, na Bishop Pipi Ngure nĩ akĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na kuma kũrĩa rĩu mũrĩmo tũgwĩta wa Amerika nginya tũgagwĩta ũguo nginya tuge rĩu nginya mandĩ. Kĩũndũ kĩu gĩthire. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩgũthire rĩu kĩa Amerika nĩ nginya mandĩ, koguo rĩu menye thaa ici rĩu kuma haha nginya mandĩ. Rĩu we nĩwe maũndũ mothe ĩ, tũthĩre. Kwaria kwaria ĩ. Ĩ, tũthĩre. Ĩ, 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 anga ĩ, mami nĩ arenda kagondo. Ĩ, maũndũ ta macio. Ĩ, nĩ ũgũkorwo wĩ busy mũno. Rĩu nĩ gũkoma mũthenya ngokĩra ũtukũ. Ũkorwo wĩ busy mũno, arabu rĩu mathaa kũrĩa no akĩmenya mathiaga rĩu thaa ici nĩ hwainĩ. Ĩ, thaa ici nĩ kahwainĩ hĩndĩ mararĩa dinner. Rĩu ngagĩkorwo nĩ ndĩra rĩu nĩ ndĩrahũta thaa ithaa rĩrĩ. Nĩ ũrekora ithaa rĩrĩ nĩ ũkĩenda kũrĩa, ũgakora rĩu ndĩrahũta. Na nĩkĩo mũthenya wa Friday, Karitei, nĩ tũgakorwo twĩna kĩgoco kĩnene mũno. Very true. Ĩ, kĩgoco Friday kĩnene mũno gĩkambĩrĩria thaa 3 kinya rũcinĩ, tondũ tũtiahotire kũrũgia mwaka na andũ a Gĩthũrai Nĩ very true. Na andũ arĩa angĩ. Rĩu tũgakorwo twĩna kĩgoco kĩrĩa gĩgakorwo thĩinĩ wa redio-inĩ ya Kameme kũrĩa kanitha wa Hope of Life ũtukũ wothe kuma thaa 3 kinya kĩroko. Na no nyende kũnyita mũndũ wothe ũgeni nĩgetha tũke tũ unlock mwaka witũ. Ĩ, nĩguo. Tũrauga nĩ unlocking great kesha. Ĩ, nĩguo. Yes. Wow, mũthenya wa Friday. Friday. Na kesho ĩkorwo ĩkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kameme kau ka mũingĩ tabarĩra-inĩ ya kĩgoco. Thabarĩ-inĩ ya kĩgoco twĩna Kamau wa Kamresh. Ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Kamau wa Kamlesh. Ũcio nĩ mũndũ wa goro mũno. Kabisa. Ngai aromũrathima. Ngai arothiĩ na mbere gũgĩkĩra njamba ĩyo hinya, na tũgagĩcokia ngatho cia mwanya mũno. Tũrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa mwathani, na nĩ njũĩ no wonjoria tu o mũnini ngũkorwo ngĩka haha nĩgetha nayo ndungata ya Ngai akorwo akĩguũria maandĩko, na nĩ thiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ, akĩrĩ mũthenya wa Wednesday kana gatatũ, mweri 12 Januari 2022. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa, gwa kameme kau ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 3, njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩ gũkũ na Bishop Pipi Ngure. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ũtugi, nĩ rwa Wanjikũ wa Apollo ekũrĩa mwena wa United Kingdom. Rwĩtagwo Ũtugi, yes, na tũgĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ tũkorwo tũkĩharĩria nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nginyagia ũmũthĩ ngaigua kũnyiha na gũkwambararia, njuge wĩ Ebeneza, tiga nĩ ũtugi waku ingĩkĩrĩkũ. Ũyũ nĩ ũtugi waku, ũyũ nĩ ũtugi waku, ũyũ nĩ ũtugi waku ũrĩa ũtathiraga. Mĩkuru ĩkarika Ngakĩona nduma nene Ngakĩrigwo ngwĩka atĩa Nowe no ũtugi waku Karĩrĩ ũtheri Ũyũ nĩ ũtugi waku Ũyũ nĩ ũtugi waku Ũyũ nĩ ũtugi waku Ũrĩa ũtathiraga Ũyũ nĩ ũtugi waku Ũyũ nĩ ũtugi waku Ũyũ nĩ ũtugi waku Wa tene na tene. Etagwo Njiko Apollo kuma kũrĩa mwena wa United Kingdom, rwĩmbo rũgĩtũkinyĩria thaa 11 na ndagĩka 5, rwĩtagwo Ũtugi. Na rĩu twambe tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhete kiugo kĩa mwaka ũyũ mwerũ, Bishop, na nĩ twetereire mũno. Na Mwathani nĩ arĩtie mũno, Karitĩ, na ngoro citũ nĩ ikenete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani gũtwarĩria, tondũ mwaka ũyũ wa 2022 Ngai nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno. Na oguo twauga atĩ kũrĩ ona morathi mangĩ mokĩte magakondemwo andũ na rĩngĩ makaga kĩrĩgĩrĩro na angĩ magathinĩkanio mũno, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ mwaka ũyũ wa 2022 Ngai aratwĩrire atĩ nĩ mwaka wa stepping to double harvest. Amen. Atĩ kũingĩra thĩinĩ wa double harvest. Na rĩu thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ, thĩinĩ wa nĩ tũra twĩna theme thĩinĩ wa Mark chapter Luke chapter 10 verse 2, ĩraugaga atĩrĩrĩ, atĩ wĩra nĩ mũingĩ no aruti wĩra nĩ anini. Okay, no tondũ aruti wĩra nĩ anini rĩ, ndĩrauga hau atĩ thiĩi. Aca. Nĩ andũ mathomaga hau makauga rĩu nĩ Mwathani ũranjĩtire, tondũ ndĩrathomire handũ harauga atĩ aruti a wĩra nĩ anini, atĩ aruti wĩra nĩ anini, nderehe. Nderehe. Maandĩko matirauga ũthiĩ, aca, marauga aruti wĩra nĩ anini, thaithai Mwathani mwene magetha. Ndũrerwo ũthiĩ. Rĩu he wĩra ũraheo, wĩra wa gũthaithana nĩgetha Mwathani atũme aruti wĩra. Ti wĩra ũrerwo atĩ tondũ aruti wĩra nĩ manyiha. Ũyũ ti wĩra wa mwĩtũmo. Ti mwĩra wa mwĩtũmwo. Atĩ tondũ no igua atĩ nĩ gwatangathwo atĩ aruti wĩra nĩ anini. Marũa marĩa Mwathani andĩkire marĩa ma bata mũno nĩ marĩa merugire atĩrĩrĩ, ũkai inyuothe arĩa anogu. Okay, arĩa anogu magĩũke. One. Othe, mũndũ wanoga nĩ athiĩ kwĩ Mwathani, atĩ na nĩekũmũhurũkia. No ũhoro ũyũ wa wĩra, aruti wĩra atĩ nĩ anini, wĩtũme, ndũkambe gũthiĩ. Baibũ ĩrauga atĩ thaithai Mwathani mwene magetha Ĩĩ, nĩ ma. atũme aruti wĩra magetha-inĩ make. Rĩu ithuĩ na ithuĩ Mwathani atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ mwaka witũ wa gũthaithana Mwathani atũme aruti wĩra magetha-inĩ, tondũ magetha nĩ makĩrĩ maingĩ. Na nĩ mwaka witũ wa double harvest. Amen. Tũngĩrora 2022 Nĩ nĩ double. Double, double, double. Nĩ double. Okay. Yes. Na double yũkaga thutha wa mũndũ arĩa thĩna, thutha wa gũtangĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, thutha wa kũherithĩka, ciana ciake igĩthira, indo ciake igĩthira, mwĩrĩ wake ũkĩambia gũthĩnĩka, Ngai akĩmũrĩha double harĩa mũico. Koguo nĩ tũthĩnĩkĩte mũno, tũrĩte maruo maingĩ mũno, Karitĩ. Ĩĩ, nĩguo. Mwaka wa 2020 warĩ wa mathĩna maingĩ mũno. Nĩguo naruo. Thĩ ĩkĩamba kũrũgama. Okay, 2021 onaguo nĩ tũrainainirio mũno. Ĩĩ, nĩguo. No 2022, onokorwo bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo kwĩna campaign, onokorwo nĩ gũkorwo kwĩna masiasa na inegene rĩingĩ, tondũ inegene nĩ rĩgũkorwo kwĩ rĩingĩ mũno. Ĩĩ, tondũ mehererie eardrums. Okay, andũ nĩ metĩkĩre atĩ guo nĩguo kũrĩ. No mũmenye atĩ nĩ tũkũgetha, tondũ rĩu mũico wa mwaka ũyũ, tũgĩkinyia Dithemba, tũgakorwo twĩna president mwerũ. Ĩĩ, nĩguo. Ngai etĩkĩra na Ngai atũiga. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ mwaka wa double. Ĩĩ, nĩ ma. Wambie kũhoya nĩgetha Ngai akũhe magetha. Ĩĩ, nĩguo. Okay. Koguo nĩ kwenda kũrĩa mũthikĩria wa Kameme, ambĩrĩria kũhoya Ngai akũhe magetha ihinda rĩrĩ. Amen. Ũhandĩte nyingĩ, imwe ikĩũra. Ĩĩ, nĩguo. Okay, ũhandĩte ingĩ cikĩũrĩra, kana ingĩ ikĩrĩo, kana ingĩ igakĩa kumĩra. Rĩu ihinda rĩrĩ wĩharĩrie nĩgetha wambĩrie kũgetha. Ĩĩ, nĩ Na ma. Bible ĩkiugaga atĩrĩ, atĩ mũndũ agethaga kĩrĩa kĩhandĩte. Ĩĩ, nĩguo. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ wakĩhandĩte rĩ, no wĩire. To ũkĩiyire. Ũthire kũiya kwene. Ĩĩ. Koguo andũ aingĩ mũno nĩ mekũgetha maũndũ marĩa mahandire. Ĩĩ, nĩguo. Angĩkorwo nĩ wahandire ningĩ maũndũ moru rĩ, Hĩ, Ngai arotũiguĩra tha. Ĩĩ. Ũkĩhandĩra aciari aku maũndũ moru, Ĩĩ, nĩ ma. ũkĩmahandĩra ruo, ihinda nĩ rĩkinyĩte Ma nĩguo. nĩgetha ũgethe. Ĩĩ. Na ndiraria ũhoro wa atĩ mũndũ mũndũ ahonoka atĩ ndekũgetha. Aca. Aca karitĩi. Ona angĩkorwo nĩ ũra- nĩ- nĩ- nĩ ũraiyĩte last year, na he maũndũ ũragĩkangĩte, tiga Ngai agũteithirie akũhe neema nyingĩ, Ĩĩ. ũkirĩrĩrie kũgetha kĩrĩa Ĩĩ. wahandĩte Ũreke ũgethe gĩthire. Gĩthire. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩ karitĩi, ta rĩu kairĩtu kangĩhonoka na kena nda rĩ, Ĩĩ. No nginya kagethe. No nginya kagethe. Ngai No nginya ndangiuga- karĩgia mwana. Ngai ndangiuga atĩ rĩu tondũ nĩwahonoka ndanina rĩu ndũrĩ na nda rĩngĩ. Maciaro no nginya ũkũrĩo Maciaro no namo. nginya. Angĩkorwo nĩ wathiĩte kwanyu ũkahanda irio, Ĩĩ. ũkĩhanda mbembe, ũkĩhanda kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo akĩhanda, wahonoka, ti kuga atĩ irio icio nĩ ciathira tondũ nĩ cia mũndũ ũrarĩ mwĩhia. Aca. Ĩhĩ, mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Ĩ, nĩ ma. No nginya ũgethe kĩrĩa wahandire, na nĩgetha Ngai tune ũrĩa wothe egũtwĩkĩra na double harvest ĩno rĩ, kĩrĩa Ngai kĩratũma amĩrehe nĩkĩ? Nĩgetha tũtuĩke aira. Yes. Na hau nĩho ngũkwama mũno karitĩi. Ĩĩ. Nĩgetha tũtuĩke witnesses, aira a kwaria maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Ĩĩ nĩguo. Mwaka wa 2020 tũgĩikara twĩna ũira Ĩĩ. ũrĩa Ngai ekire. Nĩguo nĩguo. Okay, atĩ Ngai nĩ atũhonokirie kwĩna mathĩna maingĩ. Yes. Last year Ngai aratũhonokia kwĩna ruo rũingĩ mũno. Ngai aratwĩkĩra maũndũ maya mothe tũtuĩke aira a maũndũ marĩa Ngai aneka. Karitĩi, watwĩra ũrĩa Ngai anakũrathima Ĩĩ, nĩguo. na ũrĩa Ngai anakũiguĩra tha. Nĩ maũndũ macio mothe agwĩkire nĩkĩ? Yes. Agwĩkire nĩgetha ũtuĩke witness, na hĩndĩ ĩrĩa yothe gwathio cira, mũndũ ũrĩa wa goro mũno jaji andipendaga nake nĩ mũndũ wĩtagwo witness. Ĩĩ. Ehe. Mũira. Mũira ũrĩa wonire. Okay. Yes. Oragia, we nĩ wonire? Ĩ, ũkauga ni ndonire mũndũ ũcio agĩitwo. Ĩĩ. Na ndarĩ hau na nĩ ndamuonire. Ĩĩ. Na nĩ ndaiguire mũkayo wake. Ĩĩ. Ndaiguire agamba rĩa mbere. Ĩĩ. Nĩ ndaiguire erwo akire. Na agĩkira. Nĩ ndaiguire oria, kaĩ wanũmia tĩri? Na mũrũmania rĩ nĩ ũyũ. Na mũrũmani ũrĩa warũmanirie nĩ mwanake ũyũ wĩna nguo ya mathandũkũ. We nĩ wamuonire? Ĩĩ. Ũcio nĩ ohwo. Nĩ ohwo. Nĩ ũndũ wa mũira. Nĩ ũndũ wa mũira ũrĩa warũgamire. Baibu yugaga atĩ kinya watho-inĩ wa Musa, mũndũ angĩoraganire, oragane, hakorwo he mũira ũkũrũgama arie maũndũ macio, oige, "Niĩ nĩ ndarĩ ho na nĩ ndonire mũndũ ũcio," nĩ ahũragwo na mahiga. Ahũrwo nĩkĩ? Ahũrwo nĩ tondũ wa mũndũ woga kũruta ũira. Oho nĩ tondũ wa kũruta wa mũndũ kũruta ũira. Ma nĩguo. Na rĩu Bible ikugaga atĩ nginya mũira wa maheni, mũira rĩu wa maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi mbere ya Jehova. Tondũ mũira wa maheni akũigagĩrĩra. Mũira wa maheni. Ũkaigua to ũngĩhurũka, ĩ ndarĩ ho. Mũira wa maheni atũmaga mũndũ we nĩ ohwo. Ma nĩguo. Na rũcinĩ ũmũthĩ kwĩna aira marenda kũroka igoti-inĩ akũrĩhwo matonire. By the way. Bible ĩrauga atĩ mũira wa maheni nĩ kĩndũ kĩ magigi mbere ya Jehova. Ĩĩ, nĩguo. Na kĩndũ kĩ magigi nĩ ti kĩndũ gĩgĩko mũno. Mũno. Nĩ ta kĩndũ gĩkuũ. Nĩ ta kĩara kĩndũ. Nĩ ta kĩara, kĩndũ ũtangĩkuhĩrĩria. Nĩ handũ nĩ wahĩtũka ũgakora handũ nyau ĩgũthĩtwo nĩ ngari ĩkanina thikũ 3. Ũgathiĩ ũhingĩte maniũrũ na Kĩndũ kanua kĩũru. na ũkaremwo nĩ kũrĩa. Ndũngĩrĩra hau. Ndũngĩrĩa. Rĩu mũira wa maheni ahana ũguo mbere-inĩ ya Jehova. Ĩĩ, nĩ ma. Acio marenda kũroka igoti-inĩ mathiĩ makaruta wĩra wa maheni, mationire no nĩ marathi kuga nĩ monire. Reke ngwĩre ũmũthĩ, cenjia meciria maku, tondũ mũira wa maheni, ũngĩthoma Proverbs, Proverbs thĩinĩ wa 14 mũhari wa 25. Nĩyo thimo. Ĩĩ. Iugaga atĩ mũira wa ma nĩ ahonokanagia, no mũira wa maheni atũmaga kũgĩe na maheni na maheni matũre, kana mũndũ ohwo nĩ ũndũ wa maheni macio make. Nĩ ũrona ũhoro ũcio? Rĩu rĩ, mũira ũyũ wa maheni rĩ, atũmaga mũndũ ohwo kana mũndũ oragwo, tondũ nĩ ahenanirie, Nĩguo. kana mũndũ arĩhe baĩni ĩtarĩ yake tondũ wa kũhenania. Ũgatũma mũndũ we nĩ athĩne. Okay, rĩu mũira ũyũ wa maheni nĩ arũgamaga na akaria ciugo na akauga, "Niĩ nĩ ndonire mũndũ ũcio akĩingĩra kwene." Na hĩndĩ ĩyo mũira ũyũ wa maheni arenda ũingatwo kanitha. Ĩĩ, nĩguo. No akauga, "Nĩ ndonire mũthuri ũcio akĩingĩra kwa mũtumia ũcio wa ndigwa." Na ngĩona ume ohete taurũ. Na ngĩona umĩte ohete taurũ, na ngĩona agĩthiĩ babu ya mũtumia ũcio. Na nĩ maheni, nĩ ũira wa maheni. Ũrenda mũndũ ũrĩa ũngĩ athinĩkanio. Ĩĩ, ma nĩguo. Kwĩna andũ aingĩ mũno thaa ici karitĩi mararĩra nĩ ũira, nĩ ũira warutirwo wa maheni. Ũira wa maheni. Okay. Yes. Bamĩrĩ nyingĩ cigwĩte nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ warũgamire akiuga nirĩ ndonire mũtumia ũcio na harĩa thutha wa nyũmba yake anyitĩtwo nĩ ithe wa Njoroge. Okay. One. Akĩruta ũira wa maheni akiuga nĩonire, nake ithe wa Njoroge akiuga angĩkorwo ũyũ nĩ amuonire, niĩ na niĩ Nĩ ũguo twatigana. Nĩ twatigana. Tondũ hena mũira. No ũnjĩre mũira ũyũ rĩ, marigĩrĩrio make akarigĩrĩria atĩa? Okay. Angĩ nĩ maninĩte atungatĩri. Atungatĩri makaninwo nĩ ũndũ wa mũndũ waririe maheni. Nĩguo. Akĩrũgama akiuga niĩ ndamuonire ekĩrĩte ngũbia, ekĩrĩte hundi. Ĩ ndamuonire handũ arĩ aikarĩte thĩ. Na ũkĩruta ũira na ũkĩrĩkĩrĩria. Okay. Nĩguo. Ndĩramuonire mũrĩu. Kwanja ũrĩa ngari ĩratwaraga. Ah, ũcio. Ũcio. Nona. Ona kana ũkaigua mũirĩtu auga. Na maitho make ndĩramonaga ũrĩa mahana. Mũira wa maheni. Wa maheni. Kairĩtu gakarũgama kauga niĩ kaĩ ĩno mũrona ndĩ nayo. Nĩ ya bicobu. Oh my God. Na nĩ maheni. Oh. Akaigĩrĩra ndungata ya Ngai. Akaigĩrĩra. Na kwĩna andũ no meho marũgamĩte. Yes. Marauga kanitha ũyũ no nginya ũrĩthira, nĩ egwĩtĩkia, nĩ egũtwĩtĩkia. Yes. Okay? Mũira wa maheni. Na mũira ũrĩa wokĩra, na reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ wokĩra hena maheni wahenanirie. Ma nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ ambĩrĩria kwĩrira. You better repent. Tondũ ndũngĩhota kũmacokera ũrĩa marĩ. Ĩĩ nĩguo. He mũhunjia ũmwe warĩ mũthuri ũngĩ mũkũrũ, akĩigĩrwo kĩgenyo kĩarĩ kĩũru mũno, akĩrwara, akĩgĩa tũronda twa nda, agĩkoma thibitarĩ. Na akoma thibitarĩ akomire ihinda inene, kinya mũndũ ũrĩa wamũigire kĩgenyo agĩciria nĩ egũthiĩ kwaria ndeto ĩyo amwĩre amũrekere. Okay? Athiĩ rĩ, akĩmũkora o gatanda-inĩ karĩa rĩ, akĩmwĩra ndeto ĩrĩa waiguire rĩ, nĩ niĩ ndamĩarĩtie. Na ndahoya ũndekere. One. Nake mũthuri ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũkũrekera, no tũmanyoya tũtũ twĩ haha ũguo piro-inĩ yakwa rĩ, ndenda ũtuoe ũthiĩ natuo handũ karĩma-inĩ, ũthiĩ ũtuoe na igũrũ tũhurunje, ũcoke ũke. Nĩgetha tũhote kũrekanĩra. One. Athiĩ rĩ, nĩ agĩtũrekereirie. Oke rĩu atĩrĩrĩ, thiĩ rĩu ũtũrogote ũke. Thiĩ ũtũrehe. Thiĩ ũtũrehe. Watuona rĩ, ũke twarie. Athiĩ ageria gũtũrogota tũkĩrema. Akiuga tũtũ tũtũ ndanyita no he tũngĩ itarona kũrĩa tũrĩ. Na tũngĩ tũndũ twĩ mĩtĩ igũrũ. Akĩrwo ndeto ĩrĩa waririe rĩ, yahanire ũguo. No nĩ ngũkũrekera, no tũtingĩhota gũcokia ciugo iria waririe. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũndũ akĩrĩthiĩ kũruta wira wa maheni, nĩ abatiĩ kwĩyũria ciugo ici cigũkinya kũ. Wathũkia kinya ha? Ndeto ĩno nĩ ĩkarogoteka. Tia kũrũgama na mũndũ uge ĩhĩ nĩ gwathire ona na ndwarĩ ho na nduonire. Bible yatwĩra atĩ watho-inĩ wa Musa, mũndũ angĩaugire nĩ onire mũndũ akĩũragana, mũndũ ũcio no kũragwo oragagwo, ũcio warutĩrwo ũira ũcio. Rĩu rĩ, nĩ gũkoragwo aira aigana ũna. Na we mwene ndũngĩkorwo wĩ mũira wa we mwene. Ndũngĩrũgama igoti-inĩ wĩrutĩre wĩira. Wĩrutĩre wĩira. Atĩ niĩ ndiekire kana ndekire. Anĩkĩo Jesu eragwo atĩrĩ nĩ Afarisai, kaĩ ũngĩgĩtuĩka mũira waku we mwene? Ndũngĩhota. Ũira ũcio ti valid. Ndũngĩtuĩka mũira wa we mwene. Nĩ ma. No Jesu we mwene nĩ arũgamire e mũira wake we mwene. Akĩrutĩra ũira. Akiuga niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Ĩĩ ma nĩguo. Yes. Akĩrutĩra ũira. Na akiuga niĩ nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma. Akĩrutĩra ũira akiuga niĩ nĩ niĩ njĩra. Hallelujah. Akĩrutĩra ũira. Tondũ we nĩ Jesu, we nĩ mwathani, nĩ ahotaga kũrutĩra ũira. No rĩrĩ, we mwene we rĩ, mũira waku nũ? Waigĩrĩrwo igenyo rĩ, nĩ ũrĩ mũira mwega? Nĩ ũrĩ mũira ũngĩgũtetera? Ũngĩgũtetera? Nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩaria auge ũguo mũraugire tiguo? He mũini wainire atĩrĩrĩ, ũngĩrwo maũndũ ngoro yaku ĩthũke gĩkeno na ĩrwo nĩ thayũ, mũteteri wa ma Nĩ Jehova Ngai. Ũcio nĩwe ũngiuga. Ndeto Macio icio nĩ ti- maheni. Ĩĩ. Jehova nowe ũngiuga ndeto icio ti ciama. Jehova nowe ũngiuga mũira ũrĩa mwega nĩ Jehova. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda mũira ũcio akũrũgamagĩrĩre agũtetagĩre arũgamage nawe Oh, yes. no mwĩtire atonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ Ĩĩ yaku. nĩguo ma. Okay? Nĩgetha maũndũ marĩa ũreka Hallelujah. gũkoragwo kwĩna mũira mwega ũngĩrũgama Ĩĩ nĩ ma. arĩ we wĩtagwo Jehova nĩwe mũira na Bible yugaga thĩinĩ ibuku rĩtagwo Maraki atĩ Jehova nĩwe warĩ mũira waku hĩndĩ ĩrĩa we wahikanagia. Ĩĩ. Hĩ, ta imagine Ĩĩ. ũguo gwokĩte andũ aingĩ. Jehova nĩwe warĩ mũira. Acio angĩ nĩ kũrĩa. Nĩ mũcere. Rĩrĩa kwarĩ ũhiki mũnene Ĩĩ. waku rĩ, tũgĩũka ũhiki tũgĩrĩa tũkĩina tũkiuga nĩ icoke riba. Ĩĩ. Ciũka ikĩhuhaga honi. Ikĩhuha. Ikĩhuha. Nĩkĩrekwo gĩcae. Nĩkĩrekwo gĩcagi gĩcaithio kĩratũ. Nguo ĩkĩnyitwo ũguo MC nĩ tondũ nĩ aira magĩũkire. MC akiuga cini kwa cini. Ĩĩ, nake Ĩĩ. Karitei agĩgĩũka agĩtongoria igongona rĩa ũhiki rĩkĩagĩra. Wawili kwa wawili. Agĩturithia kinya andũ maru makĩina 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 makĩinagia ciande. Kumbe matiarĩ aira. Rĩu andũ aya othe Ĩĩ. Bible ona ndĩraria ũhoro wao. Hĩ, thĩinĩ wa Maraki igĩrĩ mũhari wa 14 yugaga atĩ Jehova nĩwe warĩ mũira waku rĩrĩa we wahikanagia. Okay. Hĩ, Jehova nĩwe warĩ mũira ona ti arũgamĩrĩri ũhiki. Aca. Aca ona ndĩrauga ũhoro wa mũtungatĩri, ona ndĩrauga ũhoro wa mami wanyu ũcio wokire na agĩtinda kũu tondũ ũhiki-inĩ nĩ gũcũngagwo mũno. Ĩĩ mena atumia mena nyina gathũngũ. Na mena nyina gathũngũ. Ona maina to makĩmira makomeire. kũrĩa rĩngurueni kĩndũ. Ĩĩ Thaa thaa kenda. kenda. Ĩĩ. No gũturũka maraturũka. Nene. Na angĩ matiraiganwo nĩ iratũ wega. Ĩĩ. Nĩ iramahihinya marakarĩte kũu riki-inĩ kũrakara. Nĩ marutire. Nĩ marutire. Rĩu rĩ acio othe mokire na mbathi. O rĩrĩ macũngũku o rĩrĩ manire gatoro okĩra ũkaigua arĩa mokire na mbathi KY Zaida ya Mwĩmuto ya Mwĩmuto primary school. 119. Mũrare mũcemanie mbathi-inĩ. Mũcemanie mbathi-inĩ ndereba ti mũkenu. Ndereba ti mũkenu. Na ithuĩ rĩu ũngĩkia thikũ nyitithio o rĩrĩ wa mũratha oya kahiũ. No tondũ na mokĩte ũguo rĩ Ngai ndaramatambũra ta aira. Ngai ndaramatambũra ta aira. Ona Ngai arenda ũthengie maũndũ marĩa mothe mwaragia kũu. Ĩma. Ona igongona rĩa costire mbia cigana. Ona komiti ndĩramĩtambũra. Ene. Arauga Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa mwanyitanaga. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ Karitei, atĩ Jehova no atuĩke mũira waku. Ĩĩ nĩguo. Okay? Yes. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrathiĩ igoti-inĩ, angĩkorwo kwĩ handũ ũthinĩkanĩtio, rĩngĩ ũkĩigĩrĩrwo kĩgenyo kana ũgĩthinĩkanio nĩ mũthuri kana ũgĩthinĩkanio nĩ mũtumia, kana aciari aku magĩgũthinĩkania nĩ ndeto njũru maiguire, reke ngwĩre rũgama na Ngai. Tondũ Jehova nĩwe mũira waku, nĩwe ũĩ kana nĩwekĩte ũguo kana ndwekĩte. Jehova nĩwe mũira. Na thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ, Yes. chapter 1 verse 23, yugaga atĩrĩrĩ atĩ ndĩreta Jehova mũira wakwa, ndĩreta Jehova mũira wakwa. Nĩguo Paulo arauga atĩ na ndĩmũririkanaga mahoya-inĩ. Na Jehova rĩ nĩwe mũira wa ndeto icio ndĩraria. Nĩ kwĩ maũndũ ũngĩaria kana gwĩ kĩama ũngĩraha andũ mambĩrĩrie gũgũkanja, kana ũmere Ngai nĩ akwarĩirie, kana ũmere kũrĩa mũrutanĩtie na Ngai. Okay? Ta rĩu ũguo ndĩrarĩ Amerika Karitei rĩ, kwĩ mũndũ thaa ici wĩ kũrĩa heni gwitũ kana Mwendarũ kana Gĩthũrai kana Rũirũ kana harĩa hangĩ kana mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ o wothe arauga atĩ ai ũcio ararĩ Mombatha. Nĩguo maugaga. Ũcio, ũcio ona ndĩrakĩonire akĩingĩra ngari cia Machakos. Ũcio nĩ ndĩmoĩ, ũcio nĩ njũĩ ũhoro wao. Maugaga ũguo atĩ mararĩ rũraya. Maraugaga nĩ mararĩ rũraya na kwanja ararĩ Mombatha, no ona ndakĩmuonete. Ona no no mũthenya ũyũ arathiaga. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ magio mamenye ndeto ciene ũguo nĩma. Nĩ ũru mũno. Kwanja honoki ma. Ngai amũteithie mũno. Nĩ mũraria mũno. Mũraria mũno. Atĩ, ngĩmũĩ niĩ. Yes. Niĩ niĩ hai. Hai, ũcio ndĩmũĩ ũguo ta guoko gũkũ gwakwa. Ũcio, no, no, ũcio rĩu. Nyowe mũtirĩ ũndũ mũĩ. Ngai arotumia tũnua tũu twa andũ acio Ta maragia imagine, ũguo. mũndũ ũngĩaria ndeto, ũrigagwo arutire nakũ? Ĩĩ ma. Wanyita karitei rĩu rĩ Paulo arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Korinitho ũcio wa kerĩ 1 verse 23 atĩ Jehova nĩwe mũira wakwa na nĩwe nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ĩ nĩ ma. Ũguo ndĩramwĩra ndĩmũhoyagĩra rĩ, Ngai nĩ mũira. Yes. Okay, karitei kwĩna andũ Ngai ekũrũgama nao atuĩke mũira wao. Ĩ ma nĩguo. Na nĩ wega gwĩka ciĩko njega kana maũndũ marĩa mothe ũreka, reke Ngai akoragwo e mũira waku. Yes. Okay, nĩ ũratũra nĩ ũrahonokire. Okay, Ĩ. reke Ngai akorwo e mũira. Ĩ. One. Reke Ngai akorwo e mũira. Ĩĩ, angĩkorwo biũ hena maũndũ ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku, watindĩkirwo maũndũ, wahotereirio nĩ andũ, maũndũ marutirwo ma ũira, wĩra waku ũgĩthũka, ũkĩingatwo wĩra-inĩ kana ũkĩbutwo na ũkĩandĩkwo marũa marĩ moru mũno, Ĩ. ndĩrahoya Mwathani atuĩke mũira maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka. Amen. Ona wabici ĩyo yaku ũratonya ũmũthĩ, Ngai arotuĩka mũira. Amen. Ĩĩ, rutagĩrwo wĩira nĩ Ngai. Ĩ. Andũ no makũrutĩre wĩira mũingĩ wa maheni, Nĩguo. andũ no magũthitake, no wĩira waku reke ũrutagwo nĩ Ngai. Ĩ ma nĩguo. Ayubu akiuga thĩinĩ wa Job 16 mũhari wa 19 atĩ ona ndagĩka ĩno rĩ, igũrũ nĩ rĩtuĩkĩte mũira wakwa. Ĩ nĩguo. Ĩĩ, ona ndagĩka ĩno. Ĩĩ, ona ndagĩka ĩno ndĩrathĩnĩka, Igũrũ no rĩrĩ no nĩ ũira. Igũrũ no ndute ũira. Okay, ona ũguo ndĩrarĩa mathĩna, Ĩ. niĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai wakwa, igũrũ no rĩrute ũira. Ma nĩguo. Okay, Yes. ona ciana ciakwa ciathira, ndirĩ ndĩretukania, ona ndagĩka ĩno igũrũ no rĩrute ũira. Very true. Ona ndagerera moritũ-inĩ, indo ciakwa ithire, ona ndarwara mwĩrĩ ũyũ wakwa, igũrũ no rĩrute ũira atĩ ona ndagĩka ĩno ndĩrĩ ona Ngai. Ĩ nĩ ma. Igũrũ no rĩkũrutĩra ũira, mũthikĩrĩria. Igũrũ no rĩ witness ũhonokio waku. Ĩ nĩ ma. Igũrũ no rĩarie wega waku. Oh yes. No rĩkũrutĩre ũira. Reke ngwĩre karitei, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ a good witness with a good testimony. Yes. Mũndũ akorwo akĩohwo. Mũira mwega na ũira mũthaka. Ĩ. Ĩĩ, testimony njega mũno. Testimony njega. Ĩĩ, ũmĩarie tu. Mũndũ ũcio ohwo. Aikio thĩinĩ. Aikio thĩiniĩ. Kũringana na ũrĩa mũirĩtu ũcio aruta wĩira, niĩ ta njanji nĩ ndona you have a case to answer. Yes. Nĩ ũndũ wa wĩira gũthera na nĩ wa maheni. Na nĩ wa maheni. Kaba tũtetagĩrwo nĩ Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Ĩĩ, andũ no mage gũgũtetera, no wĩigĩrĩrwo kĩgenyo, andũ no makwarĩrĩre, andũ no mecirie we wĩyũ, no mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũruta wĩira waku no Ngai. No Ngai ũngĩkũrutĩra ũira. Bible yugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matungatagĩra Ngai na marĩ na arĩa matamũtungatagĩra rĩ, ihinda no rĩroka no marĩmenyeka. No marĩmenyeka. Koguo Ngai no arĩrũgama na harĩa merĩ. Rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ, mũndũ wothe, wĩra wothe anaruta Ĩni. nĩ ũkonekana. Ĩ. Wĩra wothe wanaruta. Ima naguo. Tondũ Bible yugaga thĩinĩ wa Koherethu 12 harĩa ĩkĩrĩka, yugaga atĩ maũndũ mothe rĩu nĩ maiguĩtwo. Wĩtigĩre Ngai na ũmenyagĩrĩre maathani make, Ĩ, nĩguo. tondũ ũguo nĩguo kũhingia ũndũ ũrĩa wothe Ngai agwathĩte. Oh yes. Okay, Ma nĩguo. Rĩrĩa tũgakinya matu-inĩ, Ngai nĩ agatha kana nĩ akaria maũira mothe ma andũ. Nĩguo. Okay, na ciĩko iria mũndũ anaria nĩ ikonekana. Nĩ ma hatirĩ ũndũ tanganja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ etagwo Bishop Pipi Ngure, thaa 11 na ndagĩka 28. Ngai no akũrutĩre wĩira, ĩĩ, ta ũrĩa Ngai arutagĩra mũndũ gwĩtwo Ayubu. Nonete mũndũ wakwa Mũthingu. Mũthingu ũnjĩtigĩrĩte. Nĩ kaba tũkinye handũ tũrutagĩrwo wĩira nĩ Ngai, tondũ andũ no makũrutĩre wĩira mwega kana mũru, na no wĩira ũrĩa wĩ wa ma na ũrĩa ũngĩgũteithia nĩ wĩira wa Ngai. Ngai akũrutĩra wĩira nĩ tondũ ũrĩa mumĩranĩtie nake ngoro, na Ngai arakũrutĩra wĩira nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũikara mũtũrĩre waku we kĩũmbe, ti mũtũrĩre wa mũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga na kũrĩ andũ mamenyerire gũtwarana na andũ, gũthiĩ na arĩa marathiĩ. Ĩĩ, ũkaga gũkorwo na personal relationship na Ngai, atĩ Ngai no akũrutĩre wĩira. Rũgano tũraheagwo handũ atĩ mũthamaki augire athuri arĩa othe arĩa mena ihara nĩ ekwenda kũmatuga State House. Ĩĩ, rĩu mũndũ ta Gatonyo wa Mbugua, ah, na mũcembe, rĩu bata we wĩna kĩhara. Haiya. Gũkorwo wĩ State House by rũciũ thaa 3. Ehe. Rĩu athuri othe magĩgĩtana no nĩ moyaine. Ĩĩ, ona ihara. Ona cibũ wa itũra nĩoĩ athuri arĩa meyaire bara magĩkĩrwo itha thiong'o mũrendekana State House rũciũ thaa 3. Ehe. Ĩĩ, na magĩkĩrana na magĩkiumĩra, no nĩ gũkĩrĩ na njeci ĩngĩ yaugire, "Ĩ atĩrĩrĩ, athuri aya magĩthiĩ gũtugwo twĩ gũkũ o gwĩthuika." Ah, magĩthiĩ Kĩnyũthi. Haiya. Ngĩra mũndũ wa Kĩnyũthi, Hararia. Enjerera wega nona magĩthiĩ na mbica ta ya gatonye, nona rĩu gĩkĩ kĩenje kĩu kĩhana ũũ wega we na kaĩ nĩ mabaurire. Megũkorwo me kũu. Ĩ wakinya State House mũrango-inĩ hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ no kũinamia mũtwe, angĩrwo kũinamia mũtwe konia konia president, akonia ũrĩa wĩ gate-inĩ ũcio kĩu kĩhara magakĩingĩra na magĩgĩtugwo mũno makĩria mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ. O nĩ maikara kũu. Aĩ, president akiugire nĩ ekũmatuga. Rĩu na thĩna ũrĩa wokire nĩ atĩrĩrĩ, president akĩhũrĩrwo thimũ hinahi nĩgetha akiuma nja wa bũrũri. Koguo rĩ, ona nĩ mariboti marehagĩrwo makĩria kũu makĩrwo rĩu rĩ, mũthamaki nĩ amba kumagara na nĩ auga pole mũno, no nĩ egũka. Kĩrĩa auga atĩ mũndũ akaume gũkũ mũrĩe na mũnyue na mũtikaume kũ Mũtikaume gũkũ. Nginya agacoka. Matikuona thĩna. Rĩu hau nĩho andũ manjirie kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya ulcers. Ĩ ũkonaga athuri amwe makenire, no angĩ rĩ, rĩu kwanja acio ndũĩ nĩ moyaine, nĩ mamenyaga ũrĩa mokire mahana, mathia makĩra ũrona hana atĩa nĩ kameru. Rĩrĩa mũthia nĩ atĩ thutha wa thikũ 3, thikũ 4 rĩ, arĩa marĩ na kĩhara kĩa ma na arĩa marĩ na kĩhara kĩa maheni ciamenyekete. Tondũ tũcuĩrĩ nĩ twambĩrĩria tũngurũthi. Ngũrũthi nĩ akĩanjirie kĩara igũrũ. Rĩu mũthamaki nĩ agĩcokire, nĩ ngakũrĩkĩria story baadaye ũrĩa gwagĩthire, tondũ kanda icio gũtirĩ ũndũ itatungire. But all the same, gũkũ nĩguo kameme kau ka mũingĩ, thaa 11 na ndagĩka 31. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kabisa, ũguo nĩguo gũikaire. Ĩ nĩ rĩu, tondũ rĩu njĩra nĩ njega mũno rĩu, tondũ kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ici rĩu iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, ona kana wĩ diaspora, onakorwo wĩ Naroko, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. No nĩ na app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free, na K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gwĩkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app ĩrĩa yũkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakũrehera maũndũ mothe marĩa ũkoretwo ũgĩetha thĩinĩ wa nenda-inĩ cia kĩrĩu. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitini, tabarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ. Akĩrĩ mweri 12 Januari 2022, nĩ mũthenya wa gatatũ. Thank you so much wa Power Banana, my brother Makobe Pilot wĩ harĩa Msafiri Caterers mwena wa Lumumba Drive, Njoroge Trokodero, asante sana. My brother Joe na Derito akũrĩa Nyumbani Concepts, thank you so much, my brothers. Ngai arothiĩ na mbere kũmwambararia na kũmwĩka wega. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Kushwa Tuvune kũrĩa mwena wa Gĩkũni, thank you, Ngai arokũrathima. Na ũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai nĩ ya kĩrathimo, Pipi Ngure nĩ wa kĩrathimo. Ũyũ areita Samiji Kaze kuma kũrĩa mwena wa Bungoma. Ĩĩ, Bungoma na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kandui. Good. Na tũgacokia ngatho mũno and thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ũyũ etagwo Sera Sera kũrĩa mwena wa Rũngai, arauga ninabarikiwa sana na Mungu ni mwaminifu. Na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria na tũkĩhoyaga twĩ hamwe. Tũraugire mweka ũyũ na tũgũthiĩ na mbere gũcommit mbere ya Mwathani. A very good morning, thaa 11 na ndagĩka 34. Nĩwe Ngai, nĩwe. Githĩ ti inyuĩ atatũ Githĩ ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ ohoretwo macegera akerwo wĩthiĩre na thayũ thirĩ waku nĩ mũrĩhe mũndũ watuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha akambata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre ĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Ndohetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma o mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri ndute igongona rĩa njino ũire tuĩke orohio nyama makwa Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre wĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ Wokire ũkĩnjohora macegera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe harĩa handĩkĩtwo ndĩ mwĩhia ũkĩandĩka ndĩ mũthingu harĩa handĩkĩtwo ndĩ wa gũkua ũkĩandĩka ndĩtũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria Githĩ tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko wĩrutire nĩguo ũkuĩre wĩtũrĩre na thayũ harĩa hathĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe Githĩ tiwe Ngai githĩ tiwe Jesũ githĩ tiwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ wĩra ũyũ wĩra ũyũ yeah. Nĩwe Ngai nĩwe Jesũ nĩwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ nĩwe Ngai nĩwe Jesũ nĩwe Roho githĩ ti inyuĩ atatũ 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 mwarutire wĩra ũyũ nĩkĩo niĩ hana. Kabisa tugo Tony Cruz rwimbo rũu rwakorwo rũgĩthira nĩ cover ya rwimbo rwĩtagwo tigithĩ tiwe mwathani we nĩwe warutire wĩra ũyũ na ũguo tũhana nĩ Ngai ũtũrutĩire wĩra. Amen. Ti kwĩrutanĩria gwitũ nĩ wĩra wa mwathani Nĩ wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa Ngai na atũrutĩire ũguo yes nĩgetha kuoneke ũndũ Ĩĩ. atũrutĩre ũira yes atĩ hamwe na ithuĩ ĩĩ ma nĩguo na andũ ma witness Na andũ marie. Yes. Mauge atĩ andũ arĩa nĩ mateithĩtio nĩ Ngai wao. Ĩma nĩguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũgakĩona mathaa no marathiĩ, na nĩngwenda ũkorwo ũgĩtiriha nĩgetha ũkorwo ũkĩhoya na mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No ĩkorwo nĩgetha ndagĩka icio ingĩ cigũgĩkorwo ciagĩtigara ngĩkorwo ndateng'era wonjoria-inĩ. Na atĩ wĩira andũ no makorwo kwĩna mũndũ ũrathiĩ thaa ici kũrĩa Kĩbĩra Law Courts kũruta wĩira wa maheni. Yes. Twambĩrĩirie na kuga mũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩ magigi. Inyuĩ mũigagĩrĩra andũ igenyo na kũhenania ũira wa maheni. Ũira wa maheni. Tondũ kwĩ mũndũ thaa ici wĩ njera kana e borithi kana mũndũ ũthĩnĩkĩte mũno, mũndũ mũthĩnĩkanie mũno nĩ ũndũ wa ũira warutirwo wa maheni. Nĩguo. Ngai ĩrĩa tũiguĩra tha na mũndũ ahere ngoro-inĩ yake. Oh, very true. Angĩkorwo hena ũndũ waririe ũkĩona ũndũ ũcio nĩwe ahĩtia mũno, Yes. ĩra mwathani twakũrekere. Nĩguo. Rĩu tũgĩthiĩ gũtiriha tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 27 mũhari wa 12, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Mathayo 27 mũhari wa 12 ĩrauga, na rĩrĩa athitakirwo nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri, ndaigana gũcokia ũndũ. Hĩndĩ ĩyo Pilato akĩmũũria, kaĩ ũtekũigua ũrĩa andũ maingĩhĩte? Sorry. Hĩndĩ ĩyo Pilato akĩmũũria, kaĩ ũtekũigua ũrĩa maũndũ maingĩhĩte marĩa mekũhumbĩra atĩ nĩ mekumbũra atĩ we nĩ wĩkĩte? Nake ndaigana kũmũcokeria kiugo na kĩmwe, na tondũ ũcio barũthi akĩgega mũno. Na rĩrĩa hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa bũrũri kĩa, sorry, na rĩrĩ, hĩndĩ ya gĩathĩ kĩu barũthi nĩohoragĩra andũ nĩahoragĩra kĩrĩndĩ mũndũ ũmwe wa arĩa ohe, ona ningĩ o ũrĩa mangĩendera. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ o na mũndũ muohe woĩo mũno wetagwo Baranaba. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa monganĩte, Pilato akĩmoria atĩrĩ, mũkwenda ndĩmuohorere ũ? Nĩ Baranaba, nĩ Baraba kana nĩ Jesu ũrĩa wĩtagwo Kristo? Nĩ ũndũ ũcio nĩoĩ atĩ nĩ mamũneanĩte nĩ ũndũ wa ũiru. Ũguo no ndĩramenya Gĩkũyũ. Nĩ ũrageria mũno. Uma Amerika rĩ. Ndĩrageria Ona mũno. ti kũgeria. Nĩ kũgeria. Niĩ kaingĩhota. Mwathani akĩrĩ mwega. Ĩma nĩguo. Bible akiuga atĩrĩrĩ, Yes. atĩ Pilato akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, kaĩ ũtaigua maũndũ marĩa andũ maria? Yes. Maũndũ marĩa wĩkĩte we? Okay? Andũ aya mokire kumbũra maũndũ marĩa Jesu ekaga. Nĩ areĩta mwana wa Ngai, arauga nĩ araringa ciama, arauga nĩ arariũkania, gũkĩrehwo thitako nyingĩ cia iria Jesu athitakagwo nacio. Akĩanjia kwaria maũndũ akiuga, rĩ mũndũ ũyũ rĩ, ona tũthomagĩra maandĩko kũrĩa mbere, akanyararithia athĩnjĩri Ngai, nĩ ekaga maũndũ mothe marĩa Jesu ekaga, agĩthiĩ agĩthitakwo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Pilato akĩrũgama akĩũria atĩrĩrĩ, mũkwenda ndĩmuohorere ũ? Mũkwenda ndĩmuohorere Baraba kana mũkwenda ndĩmuohorere Jesu ũyũ wĩtagwo Kristo? Othe makiuga tuohorere Baraba. Magĩtĩkĩra. Yes. Nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa warũgamĩtio. Koguo kĩrĩa gĩatũmire Jesu akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa maũira maingĩ marĩa maheanirwo nĩ andũ, ũrĩa maũndũ marĩa mothe ekaga, na ũhoro wa gĩkuũ gĩake ũgĩgĩkinya. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ mũthenya wa Friday athĩnĩka, kwarĩ mũthenya wa kĩeha kĩingĩ mũno, kwarĩ mũthenya wa kĩrĩro kĩingĩ mũno. Saturday gũkĩhurũkwo, gũtirĩ mũndũ waririe tondũ nĩ gwakirĩte ki. No mũthenya wa Sunday wakinya, Jesu akĩriũka, akĩheana ũira. Ngai agĩtũma kũgĩa na ũira. Akĩrũgama e mũira wa mwana wake nĩgetha amũgocithie. Rĩu naguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai nĩ ekũrũgama e mũira wa mũndũ wothe mũhinyĩrĩrĩku. Amen. Arũgamie ũira. Amen. Tondũ mũndũ anyarirĩkaga tondũ nĩ Friday, Saturday gũgakira, Sunday gũkaroka gũkũngũiya, na kĩrĩro gĩũkaga rũcinĩ, akĩũkaga ũtukũ, rũcinĩ gũkaroka ndũrũhĩ. Koguo tũgĩtĩkia mwathani atĩ kwĩna gĩkeno kĩraroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Reke tũhoe. Ndagũcokeria ngatho mwathani witũ, we mwene hinya wothe, we mwene ũhoti ona mwene riri wothe. Ngai witũ, ngũgũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe mũira ona mĩciĩ-inĩ gwitũ, we nĩwe mũira wa ũtungata-inĩ, ona thĩinĩ wa agreement ciothe iria ciandĩkĩtwo ĩ kwa wakiri kana kũrĩ andũ kana kũrĩ anene itũũra. We mwathani, we nowe mũira. Nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrarũgama na andũ arĩa mahinyĩrĩirio, Nĩ ũrarũgama na andũ arĩa mathitakĩtwo, nĩ ũrarũgama na andũ angĩ Mwathani magũithĩtio nĩ mawĩra ma maheni. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuigue kiugo gĩkĩ, kiugo gĩkĩ na hinya waku na kĩna ũhoti waku Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtere tondũ we wĩ mwega. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wa double harvest Mwathani, nĩ ndĩrahoya andũ aku magethe Mwathani, na magethe maita merĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ndagũtĩĩa na ndauga wĩ mwega. Arĩa moimagara Mwathani, ndamahoera double harvest, kũgetha maita merĩ. Arĩa Mwathani matarĩ wĩra, ndĩrahoya ũthondeke njĩra cia wĩra. Arĩa Mwathani wa matuire mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, makahinyĩrĩrio nĩ caitani, makahinyĩrĩrio nĩ mĩrimũ, makahinyĩrĩrio nĩ maũndũ maingĩ mamatindĩkĩte, ndagũthaitha Ngai witũ mohore in the name of Jesus. Arĩa me thibitarĩ Mwathani mateithie, rũgama wĩ mũira wao Mwathani, mahe ũira atĩ Ngai witũ nĩ wamahonirie kũrĩ mũthenya wa Wednesday. Ngai witũ, nĩ ndamahoera ũhoti na hinya mũingĩ Mwathani, mokĩre gĩtanda-inĩ Mwathani magĩkũngũyagia nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ndakũhoya Mwathani, maũndũ marĩa andũ mangĩigua, maũndũ marĩa mothe andũ mangĩthitakwo namo, aira othe a maheni Mwathani, ndahoya rĩu mathenge njĩra-inĩ ya mũndũ oro wothe ũrathikĩrĩria thauti ĩno. Na Mwathani, ũrũgame na andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Mũthamaki wa matu-inĩ, rũgama na ndungata ciaku, rũgama na andũ arĩa maruta mawĩra mawabici-inĩ, rũgama Mwathani na atangathi na aini, rũgama na mũndũ wothe Mwathani rũgamaga mbere ya andũ kwaria. Nĩ ndahoya nĩ tondũ we wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ rotũgĩra. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen, amen. And amen. Etagwo Bishop Pipi Ngure, thank you so very much ona nĩ tondũ wa gũka na gũtũcerera. No wega wambe ũheane namba ya thimũ, ona korwo no tũgĩcokera hau thutha-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra. Yes. Mwathani akĩrĩ mwega karitei. Na nĩ ngwenda kũheana namba yakwa ya thimũ nĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra, kana rĩngĩ angĩenda mahoya, kana rĩngĩ angĩenda kũũmĩrĩrio na ũndũ oro wothe. Ah, namba yakwa ya thimũ nĩ gũkũhe nĩ 0722 80 43 96. Ngenjokere rĩngĩ, 0722 80 43 96. Wona wahũrĩra nĩ ngũmĩoya na ngũkĩmĩoya ndakiuma studio ndĩrona andũ makĩhũrĩra. Ah, Ngai witũ aromũrathima na akĩmwĩke wega. Amen and amen. Na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho mũno na tũgakiuga thank you so very much nĩ tondũ wa kiugo kĩu, kiugo kĩna hinya na kiugo kĩa gũtũ kĩra hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Na gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Rĩu itigarĩtie ndagĩka cigana? Itigarĩtie ndagĩka 13 tũkorwo tũkĩhanda ithaa rĩa thinacara, na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store. Na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa, maũndũ magĩikaire ũguo. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo ũtithanĩtie hamwe na ithuĩ, na ngakĩgoca Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi wake na kuona Ngai nĩ atũigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kuga ndarĩkanĩtie na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo, atĩ ona watemwo nĩ ũthundũkaga rĩngĩ. Ũthundũkaga rĩngĩ. Ĩĩ, na koguo na rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũtĩ ũcio ũtemetwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no ũgũthundũka. No kuonekane ta kũhohete, no wonekane ta ũmĩte, no wonekane ta ũtarĩ na maciaro, no mwaka ũyũ nĩ double harvest. Double harvest. Nĩgũkuonekana maciaro maingĩ karitei. Nĩguo. Tondũ na ithuĩ tũkĩhoyaga Ngai ũtũraga muoyo. Very true. Na thutha wa kĩrĩro Ngai nĩ okaga gũtuonia maũndũ marĩa mega. Ĩ nĩma nĩma. Na nĩ okaga gũtũma tũcangarare rĩngĩ, tuonekane twĩ ciana ciake, nĩgetha tũrũgame tũrĩ aira. Ĩ nĩma. Na ngwĩciria ũhoro ũcio tũgakwaria Wednesday. Mũthenya ũcio wa Wednesday. Kana mũthenya ũrĩa ũkwenda njũke. Kana mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũkĩona kanya. No tũthiĩ na mbere kũmaririkania atĩ mũthenya wa Friday tũna kĩgoco kĩnene mũno kũrĩa Hope of Life Family Church. Yes. Kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 45. Gakorwo gĩkĩmemere kiumia kwĩ mwene kameme kau ka mũingĩ kũgerera tabarĩra-inĩ ya kĩgoco na kamau wa kamlesho, na niĩ ngagĩkorwo kuo presently, ngakorwo ndĩ kũu. Karibu sana. Ũguo tũgĩkũnyita ũgeni na aini aitũ, no nyende tumagarie tũthiĩ kũu. Ko wĩ mũini ũrathikĩrĩria, no wende tũcemanie, no wende ona nyĩmbo ciaku tũkorwo tũgĩcithaka na tũgĩkũmenya one on one, tũcemanie kũrĩa kwa Bishop Pipi Ngure mũthenya wa Friday. Hope of Life Family Hope Church. of Life Family Church. Githurai 45. Ĩĩ, nĩ harĩa warũga reri rĩ, o hau ũguo. Yes. Baba yangu, hakuna kama wewe. Ninapotafakari ukuu wako, nimeona nikuimbie. Wewe ni Mungu Baba yangu, hakuna kama wewe. Ninapotafakari ukuu wako, nimeona nikuimbie. Midomo yangu ikuimbie, macho yangu yakutazame, roho yangu ikuabudu. Bwana, pokea sifa. Na ibada safi ndani ya moyo wangu, ili mimi nikuabudu. Najiunga na wale 24 hivi sasa nikuabudu. Naandaa ibada safi ndani ya moyo wangu, ili mimi nikuabudu. Najiunga na wale 24 ili nami nikuabudu. Midomo yangu ikuimbie, macho yangu yakutazame, roho yangu ikuabudu. Kabisa, ni wewe tu Bwana ninaye kuabudu asubuhi ya leo. Gutiri Ngai ũngĩ Ngai witũ, na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, nyambe ngĩkũmenyithie merĩ matatũ megiĩ K24 Plus app, nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenerera video o kũrĩa guothe ũkĩrĩ, video ĩrĩa wendete o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ina channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio o yothe ĩrĩa wendete, o hamwe na tabarĩra cia TV. Ũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ? Ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na App Store thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩgetha ũthiĩ na mbere kenera mwago ũyũ wa K24 Plus app, nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkĩnji enjoy kabisa. Tũgĩthiaga na mbere ngorwo ngĩgĩtambũra andũ erĩ atatũ. We ũgĩthiĩte na mbere gũtũthikĩrĩria kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno thaa 10 cia rũcinĩ, na rĩu itigarĩtio ndagĩka ta 7 ũguo, nĩgetha cikĩhande wega thinacara cia rũcinĩ. Ngakira Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa ũthingu wake na nĩ ũndũ wa Ngai gũgĩthiĩ na mbere gũtũrathima. Sami wa Karura Kamunyaka, thank you mũno, na Ngura wa Thika, thank you so very much nĩ tondũ wa gũgĩthura ceceni ya Kabeme. John Magi, asante sana. Njogu wa Trenchcoat. Ũrata wakwa Na Ciro wa Uhuru Market mena Lydia wa Mathai na Njũgũna wa Luthuri na Mwaura wa Upendo kuma kũrĩa Nakuru City, na he mũthuri hete gĩtĩo mũno kwĩtagwo George Kagima wa kũrĩa Mũrũnyũ. Ĩĩ nĩ mwakĩona mũthuri etagwo George Kagima, nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno. Arnold man ũkĩra rũcinĩ tene tũthathaiye Ngai. Rwĩmbo rũu nĩ rwerũ na ndĩrakwĩrire o hĩndĩ ngiumĩra nĩ ndĩtiga ndathaka rwĩmbo rũgeni, rwĩmbo rwerũ kuma kũrĩ aini aitũ arĩa marayũkĩrĩria kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Ũyũ etagwo wa wĩra wa Comfort. Ũtonga wake ũgĩthira na thutha wa gũkirĩrĩria arĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Ndũkamake, ndũkorwo nĩ hinya hinya na tondũ nĩũrĩtoria thutha wa magerio na nduma nene, kĩroko gĩaku no gĩgũkinya. Ndũkamake, nĩũrĩtoria we. Oye, kĩroko gĩaku no kĩrĩkinya. Wagerio ndũkanatetie Ngai, ndũkanacokie kana ũkue ngoro, tondũ Ngai mũkũmbi nĩakũĩ ena kiugo gĩaku kĩa mũthia. Ndũkamake, ndũkorwo nĩ hinya hinya na tondũ nĩũrĩtoria thutha wa magerio na nduma nene, kĩroko gĩaku no gĩgũkinya. Mũrata wakwa, ndũkamake nĩ marĩa mothe ũragerera. Ayubu ageririo na indo ciake, ona mwĩrĩ wake ũkĩnyarirwo. Ndũkamake, ndũkorwo nĩ Kabisa, ndũkamake na ndũkorwo nĩ hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ kwĩna Ngai wĩ mwena waku, kwĩna Ngai ũrakũhotanĩra mbara. magerio na nduma nene. Wagashoni, good morning, na Madam Caro kũrĩa mwena wa Kamiti Maximum Prison, na mũndũ gwĩtwo Teresia Wairimu oro ũndũ ũmwe na Evangelist Edward na Shugi Shuhi wa Magi. Thank you so very much. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa we gũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ hamwe nani. Tũgũcokia ngatho mũno niĩ na Karanja wa Digital, twĩna Bishop, tũgũkorwo tũkiumagara nĩgetha ngorwo ngĩtigĩra gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua man mena Mũthee Kĩengei. Na nĩgetha magĩtũtware be thĩinĩ wa arahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthura ceceni ĩno. Na Ngai witũ nĩ gũgũthengeria gĩconoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe wanaconokera. Ngai arokũhumba na nguo ya gĩtĩo. Rĩu niĩ kuma kũrĩ niĩ, tũcemanie rũciũ rũcinĩ tene twĩna Pastor Kefas nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩrora the 10 points. Ũyũ wĩtagwo Charles King'ori, tũthengerie gĩconoko. A very good morning and God bless you so much. Until tomorrow. Tagwo PK Kamau wa Karitei.